Haiya. Haya, sawa. Good. Aya. Wagoi Dongo Recho, how are you doing? Poleni, kulikuwa na hitilafu ya kimitambo but arigwo nĩkĩ network ũmũthĩ ĩrenda kũ misbehave. Hmm? Why is network misbehaving during holiday? Patience Boro wĩ kũrĩa Saudi geithĩka mũno makĩria. Yaku nĩ yaruta wega? Sawa. Ai, aca ndĩrĩ clear. Ĩna mbura. Sasa iko sawa? Nĩgũka wega. Itakuwa mzuri. Yes. Akorwo nĩ ũranyona njĩka ũguo, he ũndũ ndĩmĩkaga ĩgacoka wega. Haya, thaa ici ti njũru. It is much better. Yes, karibuni sana. Geithĩkai mũno makĩria. Twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩ ndaikara ningĩ ndagĩa nduma? Ndagĩũka nĩ kwagĩa nduma. Ehe. Niĩ ndoka kwagĩa nduma na yuma sawa ndĩ harĩa. We can't see you clearly. Why now? Haya, mũikare o hau tũmĩthondeke. Kengerie kũmĩ hotspot nyone kana okorwo hihi nĩ yayo ĩtarahota kũmĩserve wega. Mũikare o hau. Haya. Ĩ sawa. Coka. Kuga no ũkĩnyitire ũyũ wĩikare nake hau. Ngwĩciria ũcio nĩwe wĩna nema. Nĩwe ũmenyete site. Ai, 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 haya. Okay. Bado. Waikara thĩ. Waikara thĩ. Hey. Kana ũkĩheo reke njĩke show ndĩ wiki. Ĩ tondũ ũngĩtuĩka we nĩwe ũngĩtuĩka we nĩwe thĩna rĩ. Hai. Niĩ ndĩ haha ndĩ sawa. Hey, hey. Ũguo nĩ kuga atĩa? Aha. Ĩgateke nguonie, oya gatĩ kau. Wacha tuhame. Kara hau. Ona tũngĩikara mwena ũyũ ũguo na. Eh, by the way, you can still stay. Ĩni, ikare hau. Ha, ĩni ho na haha no hega. Hata hapo uko sawa. Ah, kwanja rĩu hau akĩrĩ very. Tũngĩikara ũguo opposite. Hau akĩrĩ hega biũ. Ah. Iko chonjo? Ĩrĩ ũkuona hau ũguo he hathaka. Ah, hii ni ni ni. Haya. Mũtikamake ũmũthĩ tũramĩcetera rĩera-inĩ nginya yũke ũrĩa tũrenda. Ai, ai, ai. Niĩ ndĩreciria ĩ sawa rĩu. Enjoy maĩ. Iko sawa sasa. Karogo. Haya, tuko sawa. Wow. Haya. Haya. Sawa biũ. Rĩu woka gũgĩe nduma rĩu tũkũmenya we. Ah, nĩ sawa. No ndå mwĩrori nĩ akwambĩta kũmenya thĩna harĩa uma ti niĩ. Nĩoĩ nduma nũ. We nduma nũ. Ah, ĩ chonjo. Ĩ njega ũguo. Good. That is very nice. Ona inyuĩ mũrona kũrĩa tũrĩ, ona tũtoigĩte. Ĩ ngwĩciria nĩ mũreka mathabu mũkona kũrĩa tũrĩ, ona tũtamwĩrĩte. Gũkũ gwĩtagwo Eden Estate Konza. Nĩkuo tũhurũkĩte ũguo na kwĩna gathayũ keho, ndikana nĩguo gathayũ keho we. Na ka breeze Ĩĩ, na fulani. ka breeze fulani we karahurutana. Eh, ĩ gathaa gaka ka hwainĩ. Rĩu after nĩ thigũkũ ndĩigua ta ndĩ kũndũ beach-inĩ. Ĩĩ. Horerete harĩa kĩrĩa-inĩ. Vasco da Gama. Aha, aha. Harĩa Vasco da Gama Ĩĩ. pira. Ĩĩ nĩho ndĩigua ta hũmũkĩte. Rĩu ndĩkĩmaribisha mũndũ gwĩtwo Patience Mbũrũ, mũndũ gwĩtwo Elizabeth Wachira, Wangui Ndung'u Recho, Wairimu Ann, asanteni sana. Tabitha Ndung'u wĩ kũrĩa Umoja One na poleni nĩ twagio nĩ network biũ, no ngwĩciria rĩu maũndũ mothe me sawa na mũtigakĩmake, gũtiagaga hitirabu icio cia mĩtambo. Rĩu koguo njĩre Mr. Maina ambe ageithanie, salimia wa Kenya. Wakenya wenzangu, nĩndamũgeithia mũno na ndamũnyita ũgeni thĩinĩ wa show ĩno ya Barũthi wa Thayũ TV. Niĩ njĩtagwo Maina wa Maryland na ndirĩ na kaũru, twĩhurũkĩire haha na mũthuri ũyũ gate-inĩ ya Eden Estate gũkũ mwena wa Konza. Yes. Rĩu arĩa mamicĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kwenda kuona wega rĩu nĩ Ĩĩ. marona wega ũrĩa kwagĩrĩire. Ngwĩciria rĩu nĩ marona wega. Ĩĩ. Na ona handũ haha nĩho handicagĩra. Hanyendagĩria guoya. Haha. Ĩĩ. Mm. Ona gabura kau kaura harĩa ũguo ũrĩa hahana. Twana twana tũnyoni twĩ harĩa ũguo twaraganĩte harĩa ũguo. Ĩĩ. Warũthĩrĩria mwena ũyũ. Eden. Eden Estate Konza. Eden Estate Konza. Na ũndũ ũmwe niĩ ũrangenia na project ĩno nĩ ũrĩa andũ nĩ matwenderia guoya mũno nao. Ehe. Thutha wa kũmwenderia guoya inyuĩ, ona inyuĩ mũratwendeirie guoya. Ĩĩ. Nĩ ũkũringa he mũndũ endeirie guoya na aratheka. In fact, ndamũhũ ona kahingia rekondire thimũ ĩyo. Anjĩria ai we nawe ndimenyaga nĩkĩ ũnjĩkĩraga, ndikwendaga kũgũra. Ũrĩa nderaga atĩ njikĩrie pini na ndakagũre. Oke tuone. Ona aroire cigana? Ĩĩ. Ndakanjigue. Tũranjĩte ndarĩ mbeca ndiũĩ kũrĩa iroimire. Ta rekei ndĩmwĩre andũ aitũ. Rĩmwe he ũndũ tũkenagia na tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa tũra deal na inyuĩ tondũ namba nene yanyu nĩ mũtũ understandaga na hĩndĩ ĩrĩa waigua twagũkunyĩra he kaũndũ karoka mũndũ witũ ikaraga wetereire na wona goka ona ũtarĩ mbeca. Nĩ ndĩrakenio mũno nĩ andũ aingĩ maratũhũrĩra thimũ. In fact ta ira he mũndũ ahũrĩire thimũ aranjia barũthi rĩu rĩ kũhana gũikaire ĩ niĩ mũkũnjĩka atĩa? Twarangia tũrarangia we. Mwisho mwisho aranjĩra atĩrĩ basi kĩreke ndũgamie project ndĩ nayo ĩ. Tondũ ndingĩenda hano hau hahĩtũke tondũ ndiũĩ kana no muone handũ hangĩ taho rĩ. Reke tu ndĩhoe. Ndimenyaga nĩkĩ mũnjĩkaga na Mr. Maina tondũ ndirendaga kũgũra project ĩyo tondũ ndirĩ na mbeca na he mwako ndĩraka. Na ndĩramenyire andũ aingĩ haha nĩ gwaka maraka. Nona mburoti iria tũmendagĩria angĩ nĩ gwaka maraka. Rĩu mũndũ Na angĩ no kũria maroria atĩrĩrĩ, Ĩĩ. nĩ gwakirwo. One ĩĩ. Ĩĩ. Kwĩna arĩa maraka no kwĩna arĩa maroria nĩ gwakirwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu koguo rĩ ũcio to ũcio ũmwe ndararĩ mũgũri. Ĩĩ no nĩ aronaga biũ biũ kũndũ kũu nĩ kwega no nĩ gwaka areka atĩa? Ndĩramũria mũndũ witũ. Niĩ ndakwĩra wĩigĩrĩre matatũ icio nĩcio deposit. Icio ingĩ within 6 months nĩ ũgũkorwo ũrĩkĩtie. Kaĩ Ngai ũyũ waku ũrĩa ũrakũhe mbeca cia gwaka rĩ, ũrenda kuona ĩkũhe kĩndũ mbeca cia Care Prime? Rĩu kaĩ niĩ ndikĩũĩ ũrĩa aragĩthire gũ convince mũthuri na andũ aya reke ngwĩre nĩ ogĩ. Nĩ mũndũ ũrahota gũbanga banga mũthuri nginya agakĩoya. Rĩu kaĩ Athuri makoragwo me consultants. Tiga ta consultant. We nĩ ũconsultagwo? Tiga ta consultant. Yes. Hĩndĩ ĩyo niĩ mũthuri ũngĩmũbanga banga nĩ aingĩraga box. Aca. Kiugo kĩrĩa kĩega nĩ rĩrĩ, athuri makoragwo marĩ consultants. Mũtumia akĩenda gwĩka ũndũ nĩambaga gũ-consult mũthuri wake. Ona mũthuri akĩenda, by the way nĩ gũthiaga ũguo. Mũthuri anyagĩrĩirwo gũ-consult mũtumia. Atumia maticonsultaga, no mũthuri gũtuĩka nĩ abataire gũ-consult mũtumia wake ataneka ũndũ. Ĩĩ no atumia O mũthuri matiagĩrĩirwo. a-consult mũtumia no mũthuri a-consultaga. Ĩĩ atumia matiagĩrĩirwo nĩ gũ-consult. Haya haya, kũu nĩ kũndũ Ĩĩ. kũngĩ ti gwitũ. Tondũ mũtumia e gwaku rĩ, ndahota gũtiga gũ-consult mũno, idea nyingĩ ciao cikoragwo ciĩ njega. Athiĩ agũre mũgũnda akũrehete itu. Ĩĩ. No we mũthuri wacu nĩ kũgũra wambe ũmũrie. Ah, okay. Ona no mũgũre, no watua kwendia rĩ. Ĩhĩ, no ũgũre. No watua kwendia no nginya ũmũ-consult. Tondũ mũgũnda ũcio waũgũra, ũraũgũra wĩ rĩtwa-inĩ rĩaku no waingĩra harĩ inyuĩ. Koguo ũkĩwendia nĩ gũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo spousal consent. Ithuĩ mĩaka itũ barũthi ĩrĩa twĩnayo rĩ, Ĩĩ. nĩ tuonete maũndũ maingĩ. Ehe. Maũndũ maingĩ ũkoraga ũgĩka nĩ ũra-consult mũtumia, mũtumia nĩ agũ-consult. Ĩĩ. No rĩu hena andũ angĩ meho rĩu, kuma we gũthiĩ ũguo rĩu ũguo. Ehe. Arĩa maugaga niĩ ndingĩũria. Rika rĩrĩa rĩtũbuatĩte. Oh. Nĩ rĩna mathĩna macio. Rĩ thutha waku. Ĩĩ. Niĩ ndingĩũria. Ĩĩ. Tondũ ndoria rĩ, nĩ kũngua atĩa? Na niĩ ndirĩ mwana. Ĩĩ, na niĩ ndĩ mũndũ mũgima. Na niĩ ndĩragwĩtara mbeca ciakwa. Ĩĩ. Ĩĩ, ndingĩũria. Ĩĩ. Rĩu mũtumia oĩ atĩ nĩ magũrire mburoti. Ĩĩ. Kũrĩa Eden Estate rĩ. Ĩĩ. Aja kũigua rĩ. Yendirio tene. Akwa nĩ yathire. Athiĩ kũria mbeca kũrĩa ciathire, wendire watũrire kũ mbeca rũhĩpa. Ithuĩ rĩ, ndigũkĩenda kuga mũno no well. Well. Statement ĩyo ya well nĩ mwanyita ũrĩa ĩramina. Yes. Ndikwenda kuga nĩ harĩ kĩndũ gĩakwa na nĩ harĩ kĩndũ gitũ, tondũ twatuĩkire kĩndũ kĩmwe. No No, no nyende ũnjĩre, mwatuĩkire kĩndũ kĩmwe. Ĩĩ. Account nĩ joint. Ya bengi. Ndũĩ ndeto icio twacikorete na andũ acio hau gatene. Ĩĩ, ta kũrĩa nyumĩte macani-inĩ nĩ wakora kwĩna account joint. Ĩĩ, no no ciarehaga thigithigi, no wakora ikĩrehe mbara. Ĩĩ. Nawe ndũgũkĩenda mbara. Rĩu he kũndũ ndarigagwo atĩrĩrĩ, mũthee akombire atĩa mũkũrũ atoĩ na account nĩ joint? Koguo maũndũ macio nĩ mandigithagia mũno. Akarira manager. Ũndũ ũcio nĩ wandigithagia mũno, ngarigwo joint nĩ kuga atĩa. We ngombithia ngombithia matano o igana. Koguo mũkũrũ rĩ, akora agaciga slip agũkomba haha mũhuko-inĩ wa cati, mũthee ariganĩirwo. Na nyamũ ĩretwo joint, rĩu ndirĩ understand wega wa joint icio na ndikĩrĩ ndona bata wacio mũno until now. No by the way, However, nĩ kwagĩrĩire ta rĩu niĩ na mũtumia wakwa tũgakorwo na joint account, by the way. Is it wise? Nĩ kwagĩrĩire? It is advisable, no tondũ rĩu maũndũ nĩ mahũthire, andũ makĩgayana majukumu na andũ magĩtĩkĩra mũndũ gũikara lane-inĩ yake rĩ, o tiga ĩ tondũ andũ arĩa mahikanĩtie mena makĩrĩ na mũndũ majukumu make. Nĩ mũndũ wĩ single nĩwe ũkoragwo indo imwe ndaracemania nacio. No rĩ, niĩ ngĩciria rĩ, nĩ gũkorwo andũ othe mena joint account. Tondũ ithuĩ andũ mahikania matuĩkaga kĩndũ kĩmwe. Joint account ĩkorwo ĩrĩ ĩmwe. Nĩ ya wĩra ũrĩkũ hasa joint account? Nĩgetha rĩrĩ, kĩrĩa ndĩrathũkũma rĩ, Wacikũ angĩenda gũthiĩ kũruta 2000 akarĩe kanyama na hau rĩ, akagucia na thimũ. Rĩu no ora. No ora. Ndakĩũra kũ? Joint njĩciragia ciĩkagĩrĩrwo arũme arĩa irresponsible. Joint ciarĩ nĩ ũndũ wa arũme arĩa irresponsible. No rĩu arũme nĩ matuĩkire responsible, matirabatara joint. Mũndũrũme thaa ici nĩ aramenya bithi nĩ ĩrarĩhwo, nyũmba nĩ ĩrarĩhwo na indo iria ingĩ. Ũngĩkorwo wĩ haraihu rĩ, ũngĩkĩra mũtumia thiĩ ũrute 100,000 mũthiĩ ũrĩhe school fees? Aca, ona ena akaunti yake nĩ ngũmwĩkĩrĩra. O we ũthiĩ Ndakagage mbeca. Tũtirabatara joint. No ti ingĩre harĩa akaunti-inĩ atĩ akorwo we nĩwe main hau. Hapana, nĩ akorwo na akaunti yake na niĩ yakwa, nĩ ndĩmwĩkagĩrĩra kĩgĩna gĩa kũhũthagĩra agakorwo nakĩo. Kĩgĩna we kĩnene. Na rĩu thikĩrĩria barũthi. Ĩrete mirioni 1 ũguo. Elizabeth Wachira arakwĩra atĩrĩrĩ, I am with barũthi today, no joint account. No thikĩrĩria, nĩwona ũcio ũrauga atĩ today there is no joint account. Ũngĩtũria rĩngĩ mũcara wake rĩ, nĩ mũnene gũkĩra wa mũthuri. No wa mũthuri ũkorwo nĩ mũnene gũkĩra wa mũtumia rĩ, nĩ ũkuga mũtumia ake advocate atĩrĩrĩ, reke ĩkorwo ĩrĩ joint. Well. Tondũ ũmenye atĩrĩrĩ, tũindo twa mũthuri nĩ twa bamĩrĩ. No kwĩ maugaga twa mũtumia nĩ twa. No nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, joint irarĩ hĩndĩ ĩrĩa arũme mararĩ irresponsible. Rĩu arũme nĩ matuĩkire responsible. Barũthi ũngiuga ũguo mĩtambo-inĩ. He hĩndĩ tũrarĩ tũrakĩtwo rĩrĩ. Ũguo mĩtambo-inĩ. Na rĩngĩ biũ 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 baba witũ na mami witũ makoragwo na joint account. Ĩĩ ona kĩrĩa maikagia rĩngĩ maikagia joint account magathiĩ makerana atĩrĩrĩ, no wathiĩ wathiĩ mburoti ĩ ta nduta ithano na niĩ ũndehere. Ĩhĩ, rĩu rĩu andũ makũra rĩ, magĩa ciana cianeneha rĩ, nĩ mabataraga joint. Nĩ ũĩ nĩkĩ? Nĩgetha handũ ha kũmabagua rĩ, maikĩrie nĩ marĩgayanagĩra kũu Ĩ hĩndĩ ĩrĩa mararera. Hĩndĩ ĩrĩa mararera rĩ, unless mũndũrũme akorwo atarĩ responsible, hau nĩho habataranagia joint account. No akorwo e responsible. Ũguo ũrenda kuga wona joint account ũkamenya he mũndũ ũmwe hena irresponsibility handũ. Ĩĩ, tũreretwo hĩndĩ hĩndĩ kwarĩ na thĩna wa rĩrĩ wa arũme kũruta mbia. Ĩĩ, ndĩrakwa he handũ tũretĩtwo father's breakfast, matĩrire arũme anga igana ũna, twakĩte ithuothe ya ciana father's breakfast. Tondũ ndĩronire rĩrĩ barũthi, ũrenda kũgũra ngari, na ũngĩenda kũgũra ngari rĩ, nĩ ya mirioni 1, wĩna 700, ũkera mũtumia atĩrĩrĩ, ta ngombithia ngima matatũ ĩ, nyambe thiĩ ngũre ngari. Mũtumia agacoka harĩa akwĩra atĩrĩrĩ, ona ti gũgũkombithia ngari ĩkĩrĩ oro itu. Mũthuri ũcio akamwĩra, woi thengiũ. Ngai akũra athiĩ akagũra gakari, agoka nako. No kwĩna angĩ ona ũngĩmwĩra ngombithia 5,000 ngakũne rũciũ, ndagĩkũnengera, na mwĩ nake nyũmba na nĩ ũramenyia nacio. Gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, mbeca nyingĩ cia atumia itikoragwo ci ciao. Cikoragwo ci cia ma. Nĩkĩo maremagwo nĩ gũkombanĩra. Okay, nĩ ciao no matuaga ti ciao. Ĩĩ nĩ handũ akoragwo oete especially kĩama-inĩ. Ĩĩ gwĩ moyaga ciama-inĩ magaikara nacio in case angĩona biũ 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 nĩ mũkũrarĩra rĩ, No cirutwo thaa 7 cia ũtukũ. Kaba mũthiĩ, kaba mũthiĩ mũkaringaringe nduka-inĩ mwenderio mũtu. No nĩ confirm nĩ tũkũrarĩra haha thikenda. He gĩthaa ngĩrora one haha rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na nĩ ciume na condition. Ndahũra cekete na njembe icio bata nĩ mbairũ rũciũ hwainĩ. Nĩrĩo mwene acigĩraga. That is it. Rũu rũciũ hwainĩ wakwa ũtarehete. Nyũmba ĩyo. Na nĩkĩo tũragia mũtumia nũ? Mũtumia nĩ mũndũ ũngĩthiĩ nduka-inĩ ahũthĩre mbeca ciake na ere mwendia wa nduka ĩyo mene gũkomba ndakomba. Ndũrĩhĩtwo. Koguo warĩhwo ũkanjokeria. Angĩatũkĩra ũmũre ndirĩhĩte. Agũra kaci we. Ũcio nĩwe mũtumia. No agũra kaci no era mwendia atĩrĩrĩ. Na ithe wa Njeri agera haha. Akũria mwĩre ona angĩaga wamũra mwĩre wĩna thirĩ gũkũ twĩna thirĩ wa 200. Gũkomba ndĩrakombire. Wanengerwo nĩ gaci gatũkĩra haha kĩroko. Na ũmũikarĩre biũ no mwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kũneanwo nduka-inĩ ĩno. Na hĩndĩ ĩyo nĩ irĩhirwo. Ũcio nĩwe mũtumia. Tũnyitana. Cikũkambia ngarauga atĩ bau tũthitange biũ. Tũkĩambire gũtemana rĩu. Tũthitange biũ. Ũcio nĩwe mũtumia. No rĩu menye atĩrĩrĩ, tugire atĩrĩrĩ. Nĩ harĩ mũtumia, mũtumia ngatha. Koguo tũtiraria ũhoro wa ngatha. Haha ngatha, ngatha nĩ itiganwo nacio. Haha tũraria ũhoro wa mũtumia. Tũraria ũhoro wa atumia haha. Haha ngatha rĩ, ngatha ndiakwĩra aretio mbeca akaneana cia gũthiĩ kũgũra ngari. Mũtumia arathiĩ akagũra indo nduka-inĩ na akera mwendia wamuona ũmwĩre nĩ kũgomba tũrakombire. Koguo ũcio nĩ mũtumia ti mũtumia ngatha. Ndũĩ nĩ harĩ tofauti. Nĩ gũtũire mũtumia ngatha? Mekuo aingĩ mũno. Mekuo aingĩ mũno barũthi. Ta rĩu haha tiga Shiko Kapienga ndona auga nĩ kũmũtanga ũramũtanga ndaciria ũyũ rĩ. Shiko Kapienga auga nĩ ũramũtanga. Koguo nĩ maũndũ marĩa ekaga ũramũtanga. Rĩu we ta wĩyũrie ũcio nĩ ngatha ĩ kana nĩ mũtumia. Nĩ kũrĩ mũtumia ngatha ũmũthĩ ũyũ? Nĩ aingĩ mũno. Ona othe me haha rĩ, akina Elizabeth Wachira rĩ na Tabitha Ndung'u rĩ, ta rĩu Tabitha Ndung'u ti ngatha. Tabitha Ndung'u? Kũ? Kũ? Tabitha Ndung'u. Kũ? Wa umoja? Atĩrĩrĩ, na niĩ ngĩmuonaga aikarĩte thĩ ũguo ngona ũyũ kũngĩcokwo ta ũmũthĩ angĩrwo oka tũnenge marĩtwa marĩtwa ma arĩa mũkwenda mũthiĩ nao auge amboe maina marirathi niĩ ndingĩtigwo. Tabitha ndangĩreka ndigwo. No rĩu rĩ, Tabitha nĩaraigua, nĩaraigua haha. Hai, reke ngwĩre. Haya, haya, ona akĩandĩka twĩkuo ngatha koguo e mĩtambo-inĩ Nĩguo already. Patience Mburu mekwo aingĩ mũno. Mekuo aingĩ mũno by the way. No meho he gakundi keho we, kamũthemba keho. Ndĩroria wĩna ma atumia ngatha marĩ okuo? Nĩ aingĩ mũno barũthi. Nĩ aingĩ, nĩ aingĩ, nĩ aingĩ, nĩ aingĩ, nĩ aingĩ. Tondũ nĩ Aya. Igua cikambia ngoro yauga atĩ yes, oh yes of course. Nĩ ndeithagia mbĩ no agatua nĩ kamũmenyero keho. Ĩĩ. Rĩu naigua ngatha rĩ niĩ njũĩ andũ erĩ, njũĩ maitũ mũnjiari na mũtumia wakwa. Ndagĩkwĩra. Icio igĩrĩ nĩ njũĩ nĩ ngatha. Icio igĩrĩ nĩ ngatha. Na menye nĩ tũĩ kũrĩa athuri makoragwo marĩikarĩre. Mata Rĩu ndeto iria maheanaga na gũkũ rĩ, cikoragwo ci cia kĩrĩa. Tondũ he athuri meho matindaga makiuga my wife. My wife. Na nĩ ndĩkĩtie kũmenya athuri acio My makoragwo wife. he kanyama handũ. My, ka my wife. Ti athuri aingĩ matimangĩtiga. Nĩwona mũthuri, mũthuri, mũthuri wĩna kĩrĩa. Mũthuri, nĩwamenya mũthuri ũrĩa ndĩraria ũhoro wake, ndatindaga akĩgweta my wife. My wife. Augaga mũtumia wakwa. Nĩ tũĩ eho ndatindaga akĩmũgweta mũno. No matiugaga my wife. No he gathamburi kangĩ ka my wife, my wife ndagĩka cithire cikũrũkire My my wife, wife. my wife, Ah, my ah. wife. Rĩu rĩ, Hapo iko shida. wakĩigua? Ĩĩ. Rĩu kĩũria gĩakwa ngũrire kwĩ mũtumia ngatha ũtigarĩte? Nĩwe mũtumia ngatha. Na indakwĩra matigarĩte erĩ. Nĩwe mũtumia ngatha ona angĩkũnengera mbeca icio ona angĩkarakara ndagĩrĩirwo nĩ gũkũgwetera. Of course. Nĩwe mũtumia ngatha angĩrĩha nyũmba angĩkaga kũrĩha ndagakwĩra nĩ ndarĩhĩte January. Ĩ nĩwe mũtumia ngatha ũngĩbutwo wĩra no ahũthĩre mbeca ciake mũrĩage na mũkanyua na akarĩha nyũmba na athiĩ ciana mĩaka ta ĩtano ũtarĩ wona wĩra. Ĩ nĩwe mũtumia ngatha nĩagĩrĩirwo nĩ gũkwĩra ũmũthĩ hurũka nĩ ndigũthiĩ wĩra. Ĩ nĩwe mũtumia ngatha no agathiĩ na kũu agoka na kiro ya nyama. Mũtumia ũcio rĩ angiuma nakũ? Nĩyo twĩ nao nyũmba. Mũtumia ũcio angiuma nakũ? Ũcio ngatha. Nĩyo twĩ nao. Patience Mburu, ndĩ ũmwe wacio ngatha. Hihi ex yaku no ũkĩige warĩ ngatha? Ah, ah. Twakũrutĩra ũira tondũ ũcio nĩ wakũtwĩra kana wĩ ngatha kana ndũrĩ ngatha. Ex cikoragwo ciĩ ndũ by the way. Mũtumia ngatha rĩ, no akũgoromokere. Mũtumia ngatha no akayakayanie nawe ũkĩaria. Mũtumia ngatha no akũburĩre. Eh? Kwanja mũno. Kwanja mũno. Koguo ũcio ti ngatha. He rĩrĩ, ndarikana karũgano ka rĩrĩ. Ka mũthuri ũngĩ wathire handũ igongona rĩarĩ hoi. MC rĩ, agĩta mũthuri ũmwe. Eta mũthuri ũmwe rĩ, akĩmwĩra rũgama haha. Yes, rũgama haha. We nĩ nguonete no kũingĩte na Mercedes Benz ĩrĩa. Mũthuri akiuga ĩĩ. Arabu mũthuri etwo harĩa mbere rĩ, arĩ na gĩthimo ta gĩkĩ. Let it test the market. Ĩĩ. Arũgama hau akĩmwĩra atĩrĩrĩ, no karũgano ahembete kũheana mbere. Akĩmwĩra ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, tondũ mũthuri, he ngari iria ciothe ũĩ njega rĩ, njĩra mũthemba ũmwe wa ngari ũĩ mwega mũno. Augire Mercedes Benz. Wanyita? Mercedes Benz. Akĩra akĩũria atĩrĩrĩ, njĩra mũthemba ũmwe wa thimũ ũĩ njega mũno. Akiuga Samsung S24 Ultra. Akĩũrio njĩra rĩtwa rĩa mũtumia ũmwe ũĩ wonekaga e mwĩhokeku mũno. Mũtumia mwĩhokeku na mũthingu. Akiuga no anga ciarĩ by Mothers Union. Auga ũguo MC akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndũĩ nĩkĩ gĩatũma ndakũria ngari ĩrĩa ũĩ njega mũno wauga Mercedes Benz. Mũthuri akĩmwĩra akĩmwĩra atĩrĩrĩ, I drive a Mercedes Benz. Nĩkĩo tũmire auge kĩ? Mercedes. I drive a Mercedes Benz. Akĩũria ndakũria thimũ ugire Samsung S24. Why? Ona nĩyo hũthagĩra ĩ haha, ĩ haha. Akĩũria mũtumia nake ndakũria ũrĩa mũthingu mũno na ũrĩa mwĩhokeku mũno rĩ. Wanjonaga mũtumia wa Jared wa Mothers Union. Akĩũrio nĩkĩ ndarĩ na mũtumia. Aya ena mũtumia? We na mũtumia? Ĩni. No igua ũrĩa kũrĩtio mũtumia ũrĩa wonekaga nĩ mũthingu mũno na mwĩhokekeku. Tondũ wake ndarĩ hau. Augire no anga ciarĩndĩ. No ũririkane augire Mercedes tondũ ena cabi. Auga thimũ tondũ nĩwe ahũthagĩre we nayo guoko. No ha mũtumia handũ hauge mũtumia wake ma augire ũngĩ. Na wewe ũgwĩciria kĩrĩa gĩatũmire ũige ũrĩa nĩkĩ? Ũrĩa MC eciririe na ũrĩa MC eciririe rĩ, we nĩwe wĩ gĩtũmi. Rĩu orire atĩrĩrĩ, warega kũ mũtumia waku nĩkĩ? Akĩambia gũkĩheana itũmi iria akĩheanire. Rĩu rĩ, iyo ni yake, iyo si yangu. Anyway, kũringana na anja icio cia mbere rĩ, Yes. no ndĩihũrĩrie. Yes. Koguo nĩ kuga no korwo wake ndarĩ ngatha by the way. Indo iria ciothe arĩ nacio rĩ, icio ciothe agwetire rĩ, nĩ iria akĩrĩ nacio ciake. Kũringana na gũkũ ikũrũkĩte gacũrĩ kau rĩ, ndagathimĩra rĩ. Niĩ ũcio ti mũrũgamo wakwa. Ũcio nĩ mũrũgamo wakwa. Niĩ ndakwĩra ũrĩa MC ekire. Tigana Niĩ ndakwĩra ũrĩa MC ekire. Tigana MC. Rũgano rũu ratũruta atĩa? Rũratũruta atĩrĩrĩ. Anja ya mũico aheanire nĩyo yarĩ yake. Tondũ icio ingĩ ciothe akĩgweta ciake. Ndũĩ aheanaga kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ na ũrĩa oĩ wega. Amenyeire kũ? Anatwarithia Mercedes Benz. Thimũ na nyahũthĩra nyamĩũĩ wega. Yes. Ona kĩarĩ ndĩrĩ. Anakorwo ho agĩtongoria mũcemanio. Rĩu rĩ, ĩ twĩ ha by the way? We twĩ Eden Estate Konza. Yes. Na tũtikĩrĩ haha neighbor ya Konza International Techno City. Yes, yes. Barabara ndĩkĩrĩ ĩno haha Yes. ĩno. Rũgiri rwitũ tũtikĩrĩ haha. Ingĩenda rĩrĩ, nĩwona na mbere ũmete twĩ gũkũ mwena wa Eden. Tondũ mamenya twĩ Eden marona haha thutha witũ rĩ. Kũrabĩ ya rĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ maumire gũkũ Kenya mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. KICC. Kenya International Conference Center. Yes. KICC ndĩkĩrigainie na ndĩkĩrigainie na Mombasa Road hau. Tondũ wĩ KICC rĩ, Mombasa Road wagĩthiĩ magũrũ. Yes. Ndũgĩkĩraga hau ũgũthiĩ Parliament Ũkaingĩra Mombasa Road tu, ndũkaingĩrie na Uhuru Park. Actually wona wambata ũguo rĩ, ũkĩingĩra rĩ, wona kanitha ĩrĩa ũkuona nene ya mabati ma blue, ĩtagwo Neno. Nĩwe komeire mũgũnda wa 1.2 billion. Are you together? Ĩyo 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 Ĩĩ. kanitha ĩyo. Na mwene aroigire no ĩgendirio 200 billion mũgũnda ũcio. Kũu tikuo tũgũthiaga. Hau nĩ handũ tuona twĩ hau kona-inĩ. Ona ingĩra expressway Bas. ndũgatinda ũkĩnogia By the na way, jam. kuma hau ingĩra express. Ũingĩre hau express. Ĩĩ na hena rĩingĩrĩro rĩa express. Hena rĩo rĩingĩro rĩa express. Rĩu we no ingĩra Mombasa Road rĩu. Ndũkae kũingĩra jamu-inĩ. Make sure kandi yaku nĩ njĩkĩre mbeca nĩ loaded. Ikarage mũndũ mũgĩ ũmenye time is money. Ndũgate mathaa maku jamu-inĩ. Wenyu expressway. Moja kwa moja. Ũkaharũrũka hĩtũka kĩwanja kĩa Nyayo Stadium, mũka Capital Center, rĩu wega wakwa nĩ njũĩ kũu. Capital Center. Ũka mũkawa ũrĩa mũnene mũno wa riri wĩ hau wĩtagwo Wĩtagwo rĩrĩ, ũyũ Southern Bypass. Wĩtagwo Ole Sereni. Ole Sereni. Harũrũka. Kũrĩa ngwĩraga ndathire ngĩrĩa ka buffet ngĩtio ngiuga ngiri 500. Ngĩmaka mũno. Ikũrũka. He ũngĩ wĩ hau kĩanda. Wĩtagwo atĩa? Tigana naguo. Tigana naguo we ndũharũrũke. Ũngĩona mũndũ ũtakũririkana we ingĩra nĩ tũthiĩ. Ndũke gũkũ Isuzu man. Yes. Ndũkĩre hau ndũhiũke Cabanas. But ũrĩa express by the way. Ũrĩa express. We speed ya kĩndũ, Ũke, we speed ya JKIA. wanu kĩndũ. JKIA 120 kana 130 ũguo. Yes. Ĩĩ na no wakorwo ingĩ irakũhetũka ũrĩ 130 ũkarigwo kana wĩ kĩ. Ũgathiĩ umĩra Mũthorongo. Umĩra Mũthorongo. Ikũrũka Athi River. Athi River nĩ ũgũkĩrigwo nĩkuo thimiti mũingĩ umaga. Aca. Thimiti wĩ gĩtengera Athi River ũguo, kũu nĩkuo tũgĩra indo cia terazo nyingĩ iria twendagia kũrĩa. Hetũka. Harũrũka biũ. Ũka ũkĩte Simba Cement. Ũrĩa Mombasa Road rĩu. Nona Simba Cement. Ĩkĩrĩ bara-inĩ. Harũrũka. Ũke ũkĩte ũkĩte ũkĩte. Wĩnyue Machakos Junction. Machakos Junction rĩ. Nĩ harĩa the former president, the late Kibaki. Okire ahĩtũkĩte na ngari express. Ĩkĩmũrũra hau mbere. Haiya. Nĩ hau. Mũndũ ũyũ mũkũrũ. Ona ndiĩ harĩa oneire accident. Machakos Junction rĩ, hau ũguo rĩ. Umĩte Machakos okire akĩrĩte. Ĩĩ hau ũguo. Rĩrĩa aunĩkire kũgũrũ. Aunĩkire hau. Atĩ haha tũthiaga kumĩrĩra. Hau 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 hau. Tigana na hau Machakos Junction. Tigana na Machakos Junction. Rĩu ndwaingĩra Machakos County rĩu. Wakiuga na Machakos Town kuma hau nĩ ndagĩka 10. Ũngĩra Machakos Town. Yes. Ũguo ndũkaingĩra Machakos Town. Rĩu ũgehetũkĩra Mombasa Road wega. Rĩu wĩ hau. Meciria maku makorwo makĩmenya wathiĩ kuma hau no ndagĩka 10 wĩingĩre the International Techno City. Yes. Nĩ wano rĩu tũraria ũhoro wayo. No nĩ ũkwamba ũkore mũgũnda wa Irri. Mũnene mũno. Irri rĩ, ngĩthikĩrĩria na ngĩigua mekaga research cia maũndũ megiĩ mahiũ Ona kana tambĩra ngũ. Mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ, Irri minaga atĩa? Tũgĩkĩre ngwenda gũkũria. Well, thikĩrĩriai haha. Mũthikĩrĩria, waigua kiugo kĩa barothi auga well, ũkamenya nĩ kabut. Amba ũtige, Irri nĩ I L R I. Haya. Well, twambie na thutha. O kũrĩa ũkwenda. Ĩka atĩrĩrĩ. Haya. Mũico rĩ. Reke nguone, reke nyambĩrĩrie. Mũico nĩ institute. Reke nyambĩrĩrie. Enda kuga international. Ya mbere rĩ, ya mbere nĩ institute. Uga ya kerĩ. Ero. Tũrathiĩ ũguo. Institute ya mũico. Kwani inaitwa aje? A ya mbere nĩ ya institute. Ha, na uga ero. A nĩ ya research. Ah, no no twĩ ero rĩu. Aje iya nditũ. Institute of Tigana nayo, tigana nayo tondũ ũkuga Lebanon. Niĩ njũĩ mũico nĩ research institute. Ndũkambie na institute. Nĩ ũkũ Google nĩ ũkũmenya. Nĩ ũkũmenya. Haya. Gũtigwo na henwa. Ah, tiga, tiga. Wait. Kũu ndĩratinda ngĩkwĩra nĩ ũkũ Google basi. Ndigũtinda ngĩkwĩra. Korwo nĩ ũyũ ũngiugire tene. Just Google, just Google. Korwo nĩ ũyũ ũngiugire tene. Yes, nĩngwenda gũkwĩra no rĩrĩ, just Google. International. Ah, international. Yes. Nĩ ngũnyitĩte ngombe tiga thutha institute Ĩkoragwo ĩrĩ Institute of Livestock Research International. Ndũrĩkie. Haya. Institute nĩ kĩa mũico. Ũkairiri rĩ. Yes. Ũingĩre nĩ ũgũkora borithi. Nĩ ũgũkora nyambo ya borithi. Ũrakora nyambo na ũgakora substation ya Kenya Power mwena That is ũyũ. it. Yes. Na ũta ũngĩikia ritho wega rĩ, harĩ gacĩra kangĩ gakoragwo mwena wa kĩanda. Yes. No gagũtware Machakos. Machakos, ĩĩ nĩguo. He gacĩra kangĩ ke hau gagũthiĩ Yes. Machakos. Ĩĩ. Rĩu wona wakinya hau rĩ, ũratũngwo nĩ city ĩtaronekana wega, ĩhithĩte. Na by the way rĩ, Ĩĩ. andũ aingĩ manoria atĩrĩrĩ, kaĩ Konza ĩno ĩkoragwo tondũ rĩrĩ, tũkĩambata Mombasa rĩu tũtakĩmĩonaga. Ndũngĩmĩona. In fact, waingĩrĩra mwana ũrĩa hau yambĩrĩirie rĩ, hahana kona ũguo, hahana triangle. Ona tiga ũguo ĩ, nĩwona ona tiga nĩwona kũrĩa kĩanda, ndiũĩ kana nĩũrĩte mwena ũcio wa kĩanda, nĩ bara cia thĩinĩ ciraumĩrĩra kinya barabara rĩu. Nĩndĩracionire. Main gate rĩu nĩyahutire rami-inĩ. Nĩndĩracionire. No ndĩmere atĩrĩrĩ, kwĩna andũ maroria atĩrĩrĩ, na nĩkĩ kĩ ndĩ Mombasa ndimĩonaga atĩ mũndũ oka aroka arorete kanya kanya kuona Konza City atĩ nĩahĩtũka ndaramenya harĩa ĩrĩ. Ona andũ aingĩ matimenyaga ũmwĩra haiya. Ĩkoragwo ĩkoragwo ĩrigitwo kwa jeshi by the way. Ona jeshi ũrĩa mekaga, mekaga rũgiri ta rũrũ ithuĩ twĩkĩrĩte thĩinĩ rĩ, gũgaitwo tĩri Kĩingĩ. Ũgakora tarĩ kĩrĩma kĩrĩ igũrũ Macoka ũguo, makahanda kĩ? mĩtĩ na nyeki. Kĩu gĩtagwo atĩa? Ĩtũ? Kĩho kĩmeraga kũndũ gũtarĩ nginya gũtarĩ maĩ. He kĩngĩ kĩho. Ndiũĩ ũrĩa gĩtagwo. Nyona mũkĩhanda gũkũ kĩrĩa-inĩ. Gĩtagwo ti kariaria, he kĩngĩ kĩho. Saico kĩhana saico. Very good. Ĩĩ kĩu kĩhana saico. Rĩu wona nĩwona rĩu kĩrĩma kĩu ũguo, rĩu kĩrakũgirĩrĩria kuona na thĩinĩ. No kĩngĩũka gĩtemerwo harĩa tondũ nĩgĩgatemerwo harĩa thĩ. Andũ makahana ta mokĩra mauma ta mauma toro. Marigĩtwo haiya. Ĩno nĩyo Konza ĩrĩa twĩragwo. Rĩu koguo rĩ, hena mwena wa Mombasa Road. Kona ĩno ndĩkĩhana ũũ, hena njĩra igĩrĩ. Hena njĩra ĩrĩa ĩingĩrĩte gũthiĩ Konza Town, na hena mwena wa Mombasa Road wa na bara. Ingĩrĩra mwena wa gũthiĩra Konza Town. Ndũragĩkorwo wĩgiritanĩte rũgiri rwa Konza ruothe. Harĩa ũrethiĩ to kũrũrĩkĩria ũguo rĩ, wĩyumia ũũ. Ũratũngwo ũguo. Ti harĩa ũrĩ to kũrũrĩkĩria, harĩa warĩkĩria. Ĩĩ harĩa warĩkĩria rĩ. Gaka karũbaũ ka Maridadi. Na ti karũbaũ. Nĩ ihiga rĩthimĩte wega. Wega. Rĩandĩkĩtwo atĩa? Maridadi na rĩgakuonia ndio habari. Ĩĩ. Rĩu wĩyune ũguo ũkĩwingĩrĩte ũroka ũkĩte mũgũnda-inĩ witũ. Ĩĩ. By the way ũroka wingĩ in fact ũra wĩ hau nĩ ũrona gate. Express. By the way no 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 ũgĩta steering ũguo ya ngari na ndũkagate handũ. Ho bara-inĩ. In fact Konza wenyewe rĩ, Konza City mangĩtua kwĩgathĩrĩria rĩ, mangiuga twĩ neighbor yau. Gũtirĩ ũtangĩhũthĩra rĩtwa rĩene. Makoragia atĩrĩrĩ, you know Konza, akauga I don't know. You know Eden Estate where it is? Just next. That We are is just it. neighbors. Exactly. Acio no maheana reference na ithuĩ rĩu. Atĩrĩrĩ, thaa ici gũtirĩ ũndũ ũngĩ mararia. Nĩwona ũguo tũramagweta? Yes. Ona nĩ maratũgweta tondũ nĩwona harĩa hena gate B. No menye no tuikare haha barũthi wone wone ngari yũkĩte haha tũrie atĩrĩrĩ, nĩ mwene project ĩno ĩĩ. Nĩ tũreciria mũtige kwenderia andũ acio mũrenda kwenderia ĩ. No tũmĩgũre tondũ tũrona tarĩ Konza thĩinĩ. Tũngĩka atĩa rĩu? Well, nĩ haritũho tondũ ta rĩu niĩ ndingĩneana hakwa. Niĩ ona niĩ hakwa reke ngwĩre. Ona mangĩũka na mbeca na gĩkabu tũngĩmera atĩrĩrĩ. Andũ aya matiranyita ndĩrauga atĩa. Ĩno nĩ Konza. Yes. Ĩno nĩ kona ĩrĩa ndĩraria ũhoro wayo. Nĩguo. Ndoka ndĩgiritanĩtio ũguo, ndoka haha ĩterĩkĩire. Ndĩ haha rĩ, gaka karũbaũ ka marigadi haha ũguo. Koguo ndĩ haha rĩ, ndĩrona marigadi haha. Ndĩgiritanĩtie na rũgiri rwa Konza ũguo. Ũguo. Haha ũguo. Wanyita? Ĩgoka ĩka occupy ka area gaka gothe. Koguo mũndũ ũrona Konza City e mwena ũyũ nĩ arona marigadi. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩhetũkĩra bara ĩno ya Konza ĩno na ndone marigadi harĩa. That is it. Ona arĩa mahĩtũkĩire haha nĩ moĩ Eden Estate harĩa ĩrĩ. Na reke ngwĩre. Yes. Nĩwona oro ũguo tũrekire tũramĩhe rĩtwa rĩa Eden Estate. Ũguo noguo ona Runda yaheirwo rĩtwa. Noguo Muthaiga yaheirwo rĩtwa. Noguo Karen yaheirwo rĩtwa. Koguo thutha harĩ o mũndũ wambĩrĩirie. Na rĩtwa rĩkĩrũma. Koguo rĩ, maneiba ma Konza City rĩ, makeragwo rĩu ti nĩ Muthaiga rĩu. Yes. Eden. Yes. Atĩ ũreciria kũgũra Eden. Eden gũkĩendio rĩ, tũu no tũrona rĩ, mendagia mirioni 2. Na koja he mũthee warĩ ho wetagwo Maina. No rĩu nĩ akũrire rĩu rĩu. Acio rĩu rĩ, mũrũwe nĩwe ũkoragwo marigadi. He kĩũndũ wameria na nĩngũmenyaga ũrĩa ũkwenda. Hena ũndũ wameria ũkwendaga kuga. Atĩ ũcio nĩ akũrire. Twaigua nĩ ateaga gĩtaranio no mũriũ rĩ nĩwe ũkoragwo kũu. Atĩ no mũgima nĩguo ndaririkanaga. Ona ndangĩmenya nĩ a magũrĩte. Rĩu hĩndĩ ĩyo wa Mũyũ rĩ, moimirie mbuĩ. Wa Mũyũ hĩndĩ ĩyo nĩacokire Kenya na agĩaka Rwai. Acokire Kenya. Agĩaka Rwai. Na Na akĩandĩkĩrwo mũndũ wa kũmũikaragia. Wamũyũ nĩo mahotaga kũheana history ya gũkũ. Na he mũndũ mũroraga rwai, tondũ angiuma ngĩti-inĩ wathiĩ ũguo, ndangĩkena ekumĩte. Rĩu ũkoraga kũrĩ andũ mathiaga kũ metha magĩrĩa Wamũyũ amahe mabu, tondũ nĩ maigithĩtie gũkũ, no rĩu nĩ mĩaka after 30 years nĩ hĩndĩ macoka Kenya, nĩ maigithĩtie gũkũ, no maiguaga Wamũyũ ndangĩhĩtia gũkorwo nĩ arĩ mabu tondũ nĩ agwetagwo mũno TV-inĩ ĩyo. Bas. Koguo ndangĩaga kĩ, ndangĩaga mabu ya Edeni. Wamũyũ akamaikaria thĩ akamera kũndũ kũu rĩ nĩ kwendagio mirioni 2. Hĩndĩ ĩyo rĩ, buroti 50 by 100 rĩ, ĩ mirioni 100. Ĩ ĩrĩ 100. Na no na ndarora ndirarĩona haraihu. No no ũkwana. Ndirona rĩrĩ haraihu. That is it. Ndirona rĩrĩ haraihu. Ĩ ndarora ũguo. Rĩu nao andũ angĩ ta rĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo Wamũyũ ona ahũrĩrwo rĩ, nĩ arona thimũ. Ndĩreka ũũ. Ta ndorera nũ ũcio ũrahũrĩra. Hihinyĩra. Ndarĩ thimũ. Ũngĩenda kũmũhũrĩra rĩ, Tururu. ũngĩenda kũmũhũrĩra rĩ, ũhũragĩra mũjukuu wake ũrĩa mũikara nake. Rĩu rĩ, ndĩrenda ndiĩ kana mũrahũra mbica ya kĩrĩa tũraria ũhoro wakĩo. Ũmũthĩ nĩ ngwĩroragĩra mbica cia rĩrĩ. 1959 ũrĩa Nairobi yahanaga harĩa rĩrĩ, harĩa New Stanley. Ndacoka ningĩ ndona mbica ĩngĩ ya 19, I think 1961, thoko ĩrĩa ya Karatina ũrĩa yahanaga. Na hanire ta mũndũ wokĩra ndauga atĩrĩrĩ, koguo ona Konza ũira wa ma, andũ makaheanaga history. Akora nyonie kanyamũ kangĩ ka mũndũ werĩtwo agũre kĩrĩa Karen. Juja. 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 Akiuga kwĩ hiti. Akĩgũra gĩtuthi kĩho kĩa Actually, Yamaha. Erĩtwo rĩrĩ, agũre ĩka 5,000, akiuga kwĩ hiti. Na harĩ guka wa mũndũ njũĩ nake watũmirwo athiĩ, actually endagĩrio, nona rwai, endagĩrio mburoko ya ĩka 20, ciringi 3,000, akiuga kwĩ nũgũ. Akiuga kwĩ nũgũ. Rĩu rĩ, Rĩu nawe ĩ, kũrĩ mũndũ ũkoragia atĩrĩrĩ, wagĩrĩire kũgũra Konza nĩkĩ? Rĩu akaheana itũmi irĩkũ? Akaheana itũmi irĩkũ? Nĩ tondũ kwĩna andũ ndaigua makĩnjũria atĩrĩ, Konza nĩ yambĩrĩirie. Ta maka mũndũ akĩnjũria, Konza nĩ yambĩrĩirie. Nĩ njiguaga ruo mũno, nĩ niĩ nĩ njingĩrĩte Konza maita mahingo matatũ anga mana. Nĩ njiguaga ruo mũno. In fact harĩa ndũgamĩte, you can be able to locate mĩako mĩingĩ ĩrakwo thaa ici Konza. Ithuĩ twambĩrĩirie Konza, actually ngĩambĩrĩria kwendia Konza gũtirarĩ mĩako mĩingĩ, kwarĩ o mwaka ũyũ muonaga ũmwe face ya Konza. Ĩyo noyo yarĩ kuo. Ingĩgũtwara harĩa KAIST University rĩ, ũrore speed ĩrĩa ĩrakwo nayo. Rĩu KAIST ĩgĩakwo rĩ, tũkĩona nĩ kwambĩrĩria gũka wega biũ na apartment cia hau kĩanda. Ũmũthĩ ũyũ mĩako ĩrĩa ũrona ũkĩhetũka, ithuĩ tũkĩambĩrĩria gũtiarĩ. Nĩ njiguaga mũndũ akĩũria atĩ Konza ĩyo mugaga ndĩarirwo nĩ ya Vision 2030. Na nĩ wĩra Andũ matiamenya Vision 2030 nĩ kũronchwo ĩkaronchwo kũrĩka phase 1. Ona ithuĩ tuonaga ĩ kũraihu reke ngwĩre ma. Woi. Mũndũ tu o tu mũndũ akwĩra ũhoro wa Vision 2030. Nona kũrĩka gwa phase 1 kũratanywo 2030 rĩu nĩ gũgakorwo gũkĩhingũrwo. City nĩ yahingũrwo, phase 1 nĩ yarĩkia gwakwo. Nĩ yahingũrwo phase 1. Ũhoro ũcio nĩ wathira. Na ũririkane 2020 2002 tũkĩrwo Vision 30 2030 rĩ, tuonaga ĩ kũraihu, tũkerwo Kenya ĩgakorwo ĩ 24 hour economy, tũkaigua nĩkĩ tũrerwo. Na ũmũthĩ ũreke ngwĩre barũthi, ũngĩthiĩ Gĩkomba, ũngĩthiĩ taũni ya Nairobi, ndĩhingagwo. Yani Vision 2030 rĩ, yakinyire mbere ya ĩrĩa yabangĩtwo. He article ndĩragũtũmĩire. Na ndiũĩ kana nĩ ũramĩingĩrire ũmĩthome. Nĩ njũĩ ngũgũtũmĩra yothe. Mararĩtie ũhoro wa gũkũ thĩinĩ. Ũhoro wa gũkũ thĩinĩ. Nĩ wonire he stadium ĩrakwo gũkũ thĩinĩ. Thaka mũno kĩrorerwa. Mũno mũno mũno, thaka thaka wega mũno. Na ndĩrenda andũ mamenye atĩ maũndũ marĩa marekwo gũkũ ũmũthĩ ũkorwo twaka Nairobi ũrĩa Konza ĩrakwo, no Nairobi ĩmomorirwo. Ala? Nairobi no ĩmomorirwo tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩoneki kĩrĩa Kenya yendirie Malaysia. Malaysia ĩgĩthiĩ ĩkĩrehe kĩu twendirie, rĩu kĩu nĩkĩo tũraka gũkũ. Kĩu Nairobi yendeirie Malaysia. Purani ĩrĩa ĩhũthĩrĩtwo Malaysia yarutire Kenya. Niĩ bũrũri wanjĩraga andũ atĩrĩrĩ, Konza rĩ, it is just not a city. Nairobi is a city. No ĩno rĩ, nĩ ĩrĩ kiugo kĩ hau mbere ya city. Tondũ he kiugo gĩkagĩrwo ho international. International. Ũngĩrora Nairobi ũrĩa ĩhana na ũrĩa mũtambũrĩte Nairobi rĩ, ĩngĩcoka ongerwo another status ya international rĩ, ngwĩciria andũ no mambie kũgĩa na mbica ya kĩrĩa tũraria ũhoro That is wakĩo. it. Nona mĩako ĩrĩa ĩrakwo gũkũ? Ndikana wonete Nĩ wonete drawing ĩyo ya mĩako ĩrĩa ĩrakwo gũkũ, especially hakuhĩ na mwaka ũcio thaa ici ũrĩa Face of Konza? Yes. And ũngĩmĩikara thĩ ũmĩrore ĩrĩ ũguo rĩ, no wĩyũrie atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũgatuĩka real. But to mĩako ĩmwe yayo ĩcoretwo hau nĩ yambĩtie kuma thĩ rĩ, I want to tell you that within no time, korwo nĩ werirwo Mũthaiga nĩ ĩgakorwo ĩhana ũguo ĩhana, atĩ nĩ ĩkaigwo ma embassy, who knows? Korwo nĩ woĩ. You know kwĩ embassy igathamĩrio area ĩno. Of course. Ĩĩ, kwĩ embassy igathamĩrio Actually area. Very soon, tikaire karaihu. Very soon. Na let me tell you, ona no ũkire tondũ ndikanaiguire extension ya expressway nĩ ĩrathiĩ nginya Mombatha, na to ĩyo, barabara ĩno ya kuma airport gũka haha nĩ ĩra extend ũũ atĩ some of the offices iria ciĩ Nairobi, handũ ha gũikara kũrĩa kwĩna model ĩrĩa ngũrũ, cigo choose gũka thĩinĩ wa model ĩno njerũ, part of them being na ndĩrecirĩria andũ ta UN. Ũmenye andũ ta UN nĩ mathũire traffic mũno. UN nĩ nyonaga me andũ arĩa mbere magakorwo megũkorwo me interested kwamba gũka area ĩno. So that means development iria suitable na area ĩno rĩ, cia mbere rĩ, target yao ĩgakorwo ĩ neighbors. Neighbors. The immediate development cia bata iria cikoragwo ciĩ suitable thĩinĩ wa city nja wa city yothe igakorwo ciĩ kũrĩ neighbors. Actually, Barũthi, no nyende kwĩra andũ atĩrĩrĩ, rĩmwe nĩ tũmaheaga ndeto, no kwĩna andũ meho twamera ũndũ maguthũka nginya thĩinĩ wa internet, mtandao, gũthiĩ gwĩka research yao wega, nĩgetha makonfirm ndeto icio twameka nĩ cia ma. Kwĩna andũ maraingĩra nginya thĩinĩ wa YouTube na makerorera Konza ũrĩa ĩhana. Na reke ndĩmwĩre, ndagĩka ĩno mbica icio mũrona ciĩkĩtwo thĩinĩ wa YouTube cia Konza ti ya kĩndũ gĩgoka. Ingĩ cirakorwo cioetwo na drone ĩrĩ igũrũ. Ĩrakorwo yoetwo na drone ĩrĩ igũrũ. Koguo kĩrĩa ũrona nĩ kĩrĩa kĩrĩ kũrĩa That's ground. true. Kĩrĩa ũrona rĩu rĩ, nĩ tũhũrire kona twaingĩra gũkũ mwena wa Eden Estate. Nayo Eden Estate rĩ, nĩ wega ndĩmatarĩrie, ndĩmere atĩ ĩno no project o ta iria ingĩ. Tofauti ya ĩno na iria ingĩ nĩ harĩa ĩrĩ. Tondũ harĩa ĩrĩ, ngwĩciria nĩyo project ya mbere gũkorwo ĩkuhĩrĩirie Konza na njĩra nene mũno, na njĩra nene mũno, tondũ ta rĩu mburoti iria cirĩ mwena ũrĩa wa barabara harĩa raini-inĩ ĩrĩa cing'etheire Konza rũgiri-inĩ ũguo, na mburoti icio ciothe nĩ cia 50 by 100, na tũtirĩ twarenga ciĩ less. 50 by 100, na ũngĩrora, na nĩ njĩke ciothe bacon, by the way. Na ũngĩrora thutha witũ rĩ, nĩ ũrona gate ĩrĩa twĩkĩrĩte gũkũ, tũtirĩ twamĩkĩra thĩinĩ wa project ĩngĩ ya Maryland. Ĩno nĩyo gate ya mbere, kana nĩyo project ĩrĩa tũkoretwo tũthondekete na rate igũrũ mũno mũno, mũno makĩria. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ aya, wona watuĩka nĩ ũkwenda project ĩno kana waiga deposit, nĩ tũragwĩtĩkĩria ũ develop with immediate effect. Ũngĩenda gũka kwambĩrĩria kũ develop, nĩ tũkũhete rũtha. Gĩtũmi nĩ kĩ? Ũrakĩ develop na nginya title ĩrĩ ho. Yes. But, very important point. Ciaha title. Title rĩ, nĩ cirona cikĩrehwo harĩa, na he mũndũ wĩ harĩa, ndiũĩ kana nĩ aratuona. Ũcio na nĩ Destiny akomire. Ĩhĩ, ndona ngwĩciria he kĩndũ arerora harĩa ũguo. Oh. He. Turehere title. Tũrehere title. Haya. Rĩu rĩ, Ũrenda kuga atĩ rĩu title ciĩ tayari? Ũguo nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ. Cia Dominion. Aca, barũthi, tũraria ũhoro wa Eden Estate. Dominion rĩ, icio nĩ ciokire. Cia Dominion nĩ ciokire icio. Rĩu tũraria ũhoro wa, tũrĩ thĩinĩ wa Eden Estate Konza. Na rĩu rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, rwĩciria no ikometie hĩa. Indo ciaku nĩ ciokometie rĩu. Rĩu nĩ ũndũ nĩ ũgũciamũkĩra rĩu. Oh, by the way, kĩroho-inĩ rĩ, kĩroho-inĩ reke ndĩciamũkĩre. Kĩroho-inĩ reke ũciamũkĩre. Yes. Kĩroho-inĩ reke ndĩciamũkĩre. Nona cibangĩtwo wega. Nĩ kamũrigo kega we. Ĩĩ, na mũciĩkĩri hau nĩ mũndũ ũronekana ti mũhũthũ. Rĩu ũmenye rĩ, rĩu nĩ kũngeithia ũkũngeithia. Rĩu nĩgetha nawe ũciamũkĩre ũguo rĩu ũguo. Ici nĩ title cia Eden Estate Konza. Nĩcio icio. Ici ti cia Dominion. Cia Dominion twamane cia obici na no maragĩra. Ici nĩ cia Eden Estate. Rĩu no menya ndauga ũrĩa ikometie hĩa. Rĩu ici nĩcio no wacici aria kiugo. Ĩ, o ũguo ũga kĩroho-inĩ. Mwĩroreri, ndikwenda kwĩgererera tondũ o mũndũ nĩ arĩ wabici Na yake. nĩguo ngũkenete njiguĩte atĩ thĩinĩ wa kĩroho rĩu ũgĩciamũkĩra. O mũndũ nĩ arĩ wabici yake. O mũndũ nĩ arĩ wabici yake. Ndikwenda kwambia kũingĩra wabici ene. Yes. Hey, wow. Nĩ kamũrigo gatheru wega. Mũhũri wa signature ũyũ ndũkathake nake. Ĩ, ũngĩtuĩka a government officer, Ngwĩre, tondũ wa signature ĩyo. ngwĩciria he andũ mathiaga gũbundithio rĩrĩ, kũhũra rĩrĩ, signature. Na nĩ ihanaine. Na rĩu ũngĩcompare ĩno na yaku, ũngĩcompare rĩu signature ĩno na yaku, nĩ ũkuona yaku ndũhũragwo yaku. Ndakwĩra ĩno ndũngĩmũcainĩra. Ĩno ndũngĩmũcainĩra. Ĩĩ. Ta mũgarũrĩre ũguo, one ũguo. Ici nĩcio taito cia Eden. Ĩĩ, kĩrĩa ceki ndũngĩmũcainĩra. Ĩno nĩ signature ya rĩrĩ ya thirikari nyarĩ ya ceki, by the way. Tondũ ya ceki ndĩngĩiganĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ici nĩcio taito cia Eden Estate Konza. Konza, next to Konza International Techno City. Yes. Ĩĩ. Ndĩrenda ũrore taito, ũrore ũrore na nĩ wega ona nĩ ciandĩkĩtwo Maryland Realtors Limited. Ĩĩ, na mone nginya signature ĩyo. Ĩĩ. Ĩĩ, mone nginya signature ĩyo. Ĩĩ. Nĩcio ici ciothe. Rĩu barũthi rĩ, Yes. tũkĩmera taitũ cia Eden ciĩho rĩ, he mũndũ ũngĩgĩa na nganja no marĩ o kuo mangiuga atĩrĩrĩ, "Ticio, ticio, ti cia Konza." Ndamonia tondũ rĩrĩ, nĩ cionania nĩ Konza North Slope, Konza Block, na yonania nĩ kũ yacoka yonania Maryland Realtors Limited. Nĩ mũndũ aci nĩ cia Dominion. Hihi nĩ mathoma nĩ 0.0.46. Na macoka mona Maryland Realtors Limited, mũndũ aci nĩ ya Dominion. Kambuni registered. To cia Dominion ciĩna marĩtwa marĩa magũrire. Icio ciĩna marĩtwa ma andũ. Koguo wona wagũra ici ũgekĩrwo transfer. Ũgekĩrwo transfer. No getĩkĩrio kwambia kũ develop na njĩra yothe ũngĩenda. No ũndũ ũrĩa ngũmũhoya, gũtikagĩe na mũndũ ũkũrehe ngũrwe gũkũ. Gũtikagĩe na mũndũ ũkũrehe ngũrwe, tondũ no ũrehe ngũrwe ũtũme twĩrwo tũhinge project itũ. Ndakwĩra. Ĩni. Nyamũ ĩyo nĩ thure. Eh? Nĩkĩ? Ona ti gũthũrwo nĩ rĩrĩ. Wacagũra Wamĩrĩithĩria haha rĩ, aruti a wĩra a Konza matagũkĩona thayũ Andũ matikarehe kĩrĩa nyamũ ici ciĩtagwo ndũ, nĩ mĩhau, ti mĩhau, duck, ciĩtagwo ndũ. Mũcinga. Mbata mũcinga. Ĩrĩ negenaga gũkũ ũru mũno. No rĩu rĩ, makĩria ngũrwe nĩcio njũru, tondũ ũmenye ngũrwe rĩ, ũmenye wamĩakĩra gũkũ rĩ, nĩ ũkũgithia andũ itũra nĩ itũra irathime. Rĩu nĩ itũra irathime. Ĩĩ. Koguo na ũkĩmĩrĩaga nĩkĩ? Aca, ndatigire, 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 ndatigire. Rĩu rĩ, nyendaga kagũkũ na gathamaki. Rĩu rĩ, gũkũ rĩ, mũndũ wona wagũra rĩ, plot yaku, waiga deposit rĩ, nĩ tũragwĩtĩkĩria wambie kũ develop kĩrĩa gĩothe ũkwenda, provided wambe ũnjũrie ngũtũmĩre map ya nyũmba iria tũngĩenda gũkũ ciaku. Tũtikwenda kũ devalue international city. Tũkwenda ĩ maintain status ya international. Very true. Ta magwetere bei nĩgetha rĩrĩ. Rĩu rĩ, he mũndũ ũtetetie mabu kweli kweli, he mũndũ ũtetetie mabu? No anga Patience Mbũrũ. Na we wĩtĩtie na ndwarĩtie ma nĩ gũthiĩ kĩrathiĩ. Wona tũgũikĩrie mabu rĩ, ta rora mabu ĩyo ũnjĩre atĩrĩrĩ, wetereire kĩ? Tondũ ũmenye haha tũtikamera tũkĩrĩkia, tũkamera twarĩkia. Tũkamera twarĩkia, by the way. Koguo no ũigue tuoka Friday, mũigue na poleni sana, project nĩ ratho ũrĩa twekire Dominion. Nĩ tũkorwo mũtũkirĩrĩrie. Nĩ Dominion yathire ũguo? Ĩĩ, yathire ũguo. Yathire kĩũndũ bani. Na tũtikamwĩra atĩ ndũrarĩ wendi witũ, no nĩ kũrathiĩ, tũkamwĩra ũrarĩ wendi witũ na noguo ũrahingire. Ĩĩ, ũguo nĩguo tũkamera. Koguo rĩ, nĩ wega ngwenda kũmere mbei nĩgetha rĩrĩ. Tũrendia ciringi 2 mirioni kwĩ mũndũ wa cash na reserve na 300,000. Tũkamĩendia 2.1 million kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo wa installment, arute deposit ya 300,000, icio ingĩ arĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Wa cash tũramũhe mĩeri 3, one wa cash tondũ nĩ tũĩ gũtũma mbeca icio no karũgendo. Na atĩrĩrĩ, mũmenye atĩrĩ, kwĩna mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, "Ĩ, Maina, mĩeri 3 nĩ yanyiha." Ndĩrenda gũkwĩra kaũndũ kamwe. Yakĩnyiha na title deed yaku nĩwe ĩno. Bas. Mĩeri 3 nĩ mĩnini. Yanyiha na title deed yaku nĩwe ĩno. Ũmũthĩ ũrĩkie kũrĩha, na arĩa marĩkĩtie kũrĩha nĩ njũĩ nĩ twambĩtie process yao rĩ. Ũra transfer na tũgakwĩra waiga deposit. Ũka wambĩrĩrie kũ develop plot yaku. Na kũndũ gũkũ guothe rĩ, nĩwona nĩ kũirige? Kaĩ gated community karĩ kĩ? Nĩ weno. Akĩrĩ weno. Karĩ kĩ gĩtagwo gated community? Akĩrĩ weno. Gate nĩ weno. Aikari moka rĩ, mekĩre rũthingo rwa mahiga guothe. Haha handĩkwo watchman haha, unaenda nyumba gani? Piga simu. Eh, hachukui, rudi ukuje kesho. Bas. Yeni, security very tight. Oya namba ya thimũ. Yes. Unaweza itisha map kwa imani. By the way, mĩtie tondũ ona ũcio ndĩratũmĩire pini rĩ. Oke one site rĩ. Arokire, in fact arahũrĩire gũkũ. Anjĩtĩirie map ya gũkũ. Aya, Na gũkũ. ndamwĩte ndakatisha kũgũra. Ndamwĩkĩrĩra pini oke one tu. Ona ino ngwĩre atĩrĩrĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũhoti wa kwĩrehe gũkũ, tambe wĩrehe. Tambe wĩrehe. Na by the way, kũngĩkorwo kwĩ mũndũ wa diaspora wĩ gũkũ Kenya kahinda-inĩ gaka rĩ, aranĩrie na niĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no tũmũhe free ride, na no tũgũre ranji. By the way. Oke ambe one. Ona he mũndũ twetaga, etagwo atĩa ũrĩa wa Baby Shop? Etagwo rĩrĩ. Rastaman, Rasta girl. Nimoras. Nimoras. Yes. Nimoras nĩ ũgũbatara ũtwethe, ũka wambe wonere andũ aya, ũmere nĩkĩ wona. Na by the way, on Friday tũgĩũka, on Friday. Mũndũ wothe ũkenda, reke tũmehe mweke o rĩu. Mũndũ wothe ũkwenda gũka Eden City on Friday tũgĩũka, eyandĩkithie kwa Maryland. Tũgoka nake. No niĩ nĩ ngũmũhe mũkana. No uge ũgoka Friday ũkore gũtarĩ. Ũke wĩrorere kĩrĩa kĩrathire. Ona kwĩrora nĩ kwega nĩgetha ũkauga narĩ korwo. By the way, ndiũĩ kana nĩwona ũndũ ũcio. Mũndũ ũrĩa available ũngĩkenda tũke nake mũthenya wa Friday. Mũndũ ũrĩa tũke marie na wabici before Thursday. That's good. Ona ũngĩenda gũtũma wa Njoroge. Ona ũngĩenda gũtũma wa Njoroge by the way rĩ. That is it. Rĩu ona Nanyuki nĩ athiĩte kuonera mũndũ. Namba ya wa Njoroge nake tũmũhe for free. Wa Njoroge tũmũhe for free agoka tu That is it. ũguo. Oke tũke nake oro ũguo. Koguo Friday. Ona wa Mũyũ no ũtũme Nimoras. Ona wa Mũyũ no ũtũme Nimoras. A represent andũ a diaspora. By the way rĩ, reke tũmahingũre mũrango ũyũ ona korwo tũgakorwo na site visit hĩndĩ ĩmwe. Mũndũ ũngĩenda gũtũma, rĩu tiga hĩndĩ ya kĩrĩa ya investors. Mũndũ ũngĩenda gũtũma mũndũ mbere nĩ amũtũme. Yes. Taito ici. Hau itĩtiaga barothi. Mũndũ ũngĩkorwo na, nona andũ acio matũmagwo hĩndĩ investors day. Mũndũ ũraigua no ende kwamba gũtũma mũndũ rĩ, arie na wabici, tũke nake mũthenya wa Friday. All right. Hau nĩ hega wĩ. Arie na ithuĩ tene. Nĩgetha mũndũ ũcio ũkakwĩra atĩrĩrĩ, ndũgũre ithatũ, ndũgũre igĩrĩ, ndwambie gwaka, ta ithuĩ ti we no. Bas. Ũcio akorwo wĩ mwega. No Rĩu rĩ. ndĩrona no mapu ũratũma. Na rĩu tũraria ngakora no mapu ũratũma, na no ndĩretio mwena ũyũ ũngĩ. That is Rĩu it. niĩ ndiratũma no we nĩ gũtũma ũratũma. Atĩa? In fact, toyai namba. Oyai namba yakwa 0798 008 008 0798 008 008. Ũndũ ũmwe ngwĩra mũndũ wothe wĩtĩtie mabu. Ũngĩtia mabu ĩyo na ĩkorwo nĩ wetĩtie, ũngĩmĩtia thaa ici nĩ kũmaka ũngĩmaka. Sure. Yes. No no ũngĩmĩtia thaa ici nĩ kũmaka ũngĩmaka. Na ndĩrarĩkirie kũmenya andũ nĩ mendete kĩndũ kĩriganĩtie Mũno mũno makĩria. Na itũra ta rĩrĩ. Na wega wa andũ waitũ barothi nĩ atĩrĩrĩ. Andũ aya twemerire ũndũ ũmwe. Tũrĩmeraga the truth, nothing but the truth. That is it. Na niĩ ndĩramera atĩrĩrĩ. Nĩwona we ũraigua tũkĩaria? Na wĩna kanyamũ wĩigĩire? Na wĩna wendi? Hoya Ngai mũno. Hoya Ngai mũno. Roho ũrĩa ũthiaga gwĩciria nĩ ũkũgĩa mburoti agakweheria. Agakwĩra woi nĩ watunywo, woi nĩ kũraihu, woi kũhana ũna, kũhana ũna. Akwehererie biũ. Tondũ niĩ ũrĩa ndĩramenya nĩ atĩ Konza, Eden Estate Konza, ĩno nĩ ĩgũcenjia mũtũrĩre wa mũndũ. Na ta reke ndĩmwĩre, nĩwona mburoti ĩmwe tũrendia mirioni igĩrĩ? Ĩmwe tũrendia mirioni igĩrĩ. Kwĩ mũndũ kuga, ai nĩ mwendia goro, hatirĩ thĩna macio mothe. No mĩaka ĩrĩ ĩroka, o haha mburoti ĩno ĩrauma mirioni igĩrĩ, no hekoma mirioni ikũmi. Bas. O haha tũrĩ. Tũngĩrarĩ na ũhoti rĩ, tũngĩaga kũruta mũgũnda kũrĩa thĩinĩ kũrĩa kũrakwo. Ndakwĩra. Korwo tũrarĩ na ũhoti. Nĩwona kũu kũrakwo thĩinĩ? Tiga toguo. Rekei ndĩmũmakie. Ũroria, nĩwona warũga rũgiri haha. Ũroria mbei. Nĩwona kũringania mũgũnda wa, kũringania na kĩrĩa na estate. Ũroria hau gate-inĩ, hau rũgiri-inĩ. Kuma rũgiri-inĩ rwitũ. Kĩra bara. Ũria mwena ũcio ũngĩ nĩ mbeca Mwena ũcio cigana. ũngĩ. Ũria atĩ, nginya ũmũrie atĩrĩrĩ. In fact, onawe ũngĩũria, ndũngĩendia project ĩno nĩ ruo. Nĩ ndageretie. Na korwo nĩ wendi wakwa na ũhoti wakwa rĩ, ingĩramete matũnengere rĩrĩ, rũgiri-inĩ hau thĩinĩ, mwena ũcio wa thĩinĩ. Tũtige gũkorwo mwena ũyũ, tũkorwo mwena ũcio wa hau thĩinĩ ũguo. No rĩu rĩ, Kwĩragwo atĩrĩrĩ, if you are horses, Vegas would ride. Akwĩra. Koguo korwo arĩ wendi wakwa rĩ, tũngĩraingĩrĩte mwena ũrĩa wa harĩa thĩinĩ. No ũndũ ũrĩa ũrangenia atĩrĩrĩ, kũngĩgatuĩka nĩ marĩkia gũthondeka Konza na nĩ mekweheria rũgiri rũrĩa mekĩra, nĩ rũgiri rwa no ta rwitũ by the way, na rwĩkĩrĩtwo nĩ ũndũ wa security ya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ, meherie rĩ, Eden Estate ĩgakorwo. Wow. No njĩtĩkĩrie njokerie ngatho agũri aira. Njokerie mũndũ gwĩtwo Ann, nĩ aremenya rĩtwa rĩu rĩngĩ. Njokerie mũndũ gwĩtwo Gladys, na nĩguo nĩ atumia. Nona Konza ĩno. Nĩ ngũthoma athuri, ehe. Ĩĩ nĩ ngũthoma athuri, thoma nĩ ngũthoma athuri. Nona Konza andũ arĩa nyendeirie 99% nĩ atumia. Naigua ta ndagũthomera Ann, ndathoma Gladys, na ndathoma Rosaline, acio nĩ agũri aira. Ira tu. Ah, yes. Ann, Gladys na Rosaline, na nĩ andũ makoragwo haha. Ndienda kũgweta marĩtwa ma kerĩ tondũ nĩ moĩkaine. Na he rĩrĩ. Ah, ũcio Rosaline aoire igĩrĩ, Ann aroya kĩmwe, Gladys aroya kĩmwe. He mũndũ ũretwo, mũtumia ũretwo rĩrĩ, Sarah Muthoni, Charia arauga atĩrĩrĩ, nimewatazama, nĩ mwangenia mũno mũkĩaria cia mũtumia ngatha. Ũcio akenio nĩ cia ngatha. No rĩu rĩ, Sarah, ngatha ciothe ciragũra mĩgũnda gũkũ Eden Estate. Reke ngũteithie ngwĩre. Ngatha ciragũra mĩgũnda Taigua, taigua. gũkũ. Ndukuonete Rahabu Mathenge ugĩte atĩ husband ndiye hutengeneza wife hadi awe ngatha, and that is the only truth. Eh? Ah? Nĩ ndaigua wega. Atĩ mũthuri no athondekaga mũtumia atuĩke ngatha. Rĩu harĩa Jane ũragi, eh? Ah, did I hear you well? Come again? Anyway, rĩu rĩ, acio ngatha rĩ, tio makĩrĩ gũkũ? Ũcio twagweta rĩu acio ma investor matarĩ na ruo na ũmenye macokaga ta rĩu he ũngĩ ugaga twandĩke na mũthuri wakwa, acio rĩu nĩo ngatha. Ona niĩ ngĩgũra kĩndũ twandĩkwo na mũtumia wakwa, tiga rĩu mũgũre tũtũ, no ũmenye rĩu nĩ wenderia andũ Ũmenye rĩu. nĩ aragũthikĩrĩria ĩ. Ĩni, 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 ĩni. O imagine no akorwo mĩtambo-inĩ. Nĩ njũĩ harĩa arĩ, ndarathikĩrĩria. Ũgĩkinya rĩ? Nĩ njũĩ harĩa arĩ. Nĩ njũĩ, tigana na ndeto icio, nĩ njũĩ harĩa arĩ. Nĩ njũĩ harĩa arĩ. Nĩkĩ gĩgũthiaga, we, nĩkĩ gĩgũkwĩraga ndũnyandĩkaga? Njĩra nĩkĩ? Ndĩmwĩre na ndũmenya nĩ harĩa cigĩtwo acicomore ciothe. Njugire we wĩ ngatha we. Rĩu rĩ, niĩ ndikwenda mwarĩrie Mr Maina, ũka inbox yakwa 0798 008 0, no agire kũnyita Mr Maina. Ĩ. Ah? Ĩ. Let me deal with them. Did I hear you? I know how to deal with them. Ĩ. Atĩrĩrĩ, ĩyo nani mũndũ ũkwenda kũhũrĩra rĩ? Waga kũnyita rĩ, etha Mr Maina. Acha, nĩ mũndũ Mũthuri ũrĩa akomaga tene. Acha, he mũndũ ugaga atĩrĩrĩ. Magĩũkĩra okorwo toro. He mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, niĩ barũthi, niĩ barũthi ma, niĩ ndamũhũra thimũ ma, ndoyaga ma. Hũrĩra ona niĩ. Ĩ nĩ mũthuri ũyũ harĩa ndĩmũigaga akomaga itakinyĩte gwakwa. Nĩ ũkamenya gĩtũmi gĩa mũthuri gũkoma tene. Nĩ ũrĩkinya ho ũmenye nĩkĩ mũthuri akomaga tene, nĩgetha akahota gũkĩra tene. Yes. Rĩu rĩ, toya namba ĩno 0798 008 008, waga kũnyita ya Mr Maina 0720 203 721. Ũndũ ngũkũmakia naguo nĩ atĩ wona wetia mabu rĩ, handũ hothe ũrona hamake tigana naho, nĩ hathiu. Na tiga kwenda hau tondũ ndĩrakora mũndũ atĩrĩrĩ, sasa si unipe hizo. Ta rĩu ndarũthĩrĩria mabu yakwa wega. Ndarũthĩrĩria mabu yakwa wega. Ĩno ĩtathingĩti. Kuona haha. Haha ti hathiu. Haha ũguo ti hathiu. Haha ngĩti-inĩ. Ndarora mabu yakwa wega, kĩu kĩa mbere nĩ gĩthiu, hau hangĩ ti hathiu. Ndarũthĩrĩria mũkĩra ũyũ ũngĩ, kĩu kĩa mbere nĩ gĩthiu, icio ingĩ igĩrĩ ti thiu. Haha ũguo rĩu tũrũgamĩte. Ndĩraria ũhoro wa haha. Haha tũrĩ. Ndĩrarora mabu na ngo ya haha. Nginya nĩ warũga, reke ndũgame rĩrĩ, ũndũ wa rĩrĩ. Rĩrĩ hĩndĩ mwaki wakanaga ũkaigua, ũrũgame rĩu ũguo. Ah, matawa nĩ makirio. Ũramonia ha? Maya matawa. Haiya, haiya, haiya. Tũtikũrorete gũkũ nĩguo. Haiya, gũkũ nĩ gũcenjirie. Ĩno nĩ substation, rũrũ rũgiri rwitũ, rũge, ĩyo substation ya Konza. Ya Konza. International. Konza. International City. Yes. Yes. Ala. Rĩu rĩ, rĩu ngũmwĩraga atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ gĩthiu. No kĩu na kĩu ti gĩthiu. Haha, haha tũrĩ ngĩti-inĩ rĩu. Gĩkĩ nĩ, haha ngĩti-inĩ. Ta reke nyambe ndĩmũtarĩrie ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. Nĩkĩ gĩatũma wĩre andũ atĩ we nĩ ũrenda kũhũrĩrwo thimũ? Ngwĩciria nĩ tondũ niĩ nyambaga kũ understand mabu. Ambe ũthikĩrĩrie, ngwĩciria ĩkũingĩrĩte. Nginya ũraigua we nĩwe Ndĩraigua gũtarĩria. Ũraigua ũraigua gũtarĩria. Ĩĩ. O gũtarĩria. Ĩĩ. Eh, Mimi napigia barothi ili nipate namba ya Maina. Sasa huyu naye. Maku Sasa chekije huyu na madharau. naye. Sasa huyu naye. Ndangĩkũhũrĩra ona ndĩmĩheanĩte, nĩ ahũrĩre ndĩmũhe namba yaku. Na nĩ ngatha by the way. Cio nĩ ngatha. McQueen, McQueen, ũthikĩrĩrie wega mũno. Ĩno Eden Estate. Ĩĩ. Rĩrĩ nĩ irima rĩkũhandwo mũtĩ rĩrĩ. Yes. Gũtirĩ mburoti ĩtarahandwo mũtĩ. Ĩĩ. Harĩa mũndũ mabundi magoka kĩrĩa kĩruru makĩrĩa rangi Yes, yes. hĩndĩ ĩrĩa ũraka. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Yaani barothi ĩno Eden ĩkũingĩrĩte nginya hau. Ĩno ndĩmĩ understandĩte, rĩu nĩ ndĩrahota kũmenya atĩ ĩno nĩ thiu, icio igĩrĩ ti thiu. Haya. Ĩno nĩ thiu, icio ingĩ ti thiu. Na we rĩ, ciaku no wendie ũcokacoke mwena wa na thĩinĩ. Ĩno nĩ ĩkũingĩrĩte. Yes. Atĩ twakinyire ũguo ũkĩrora ũguo ũkiuga nengera harĩa. Ndũĩ nĩguo tene gwathiaga. Ĩĩ. Atongoria marũgamaga makauga atĩrĩrĩ, gacunjĩ karĩa kuma harĩa nginya harĩa ũguo rĩ, ta njĩkĩra tũmĩtĩ hau ũguo. Nĩ njũĩ gũ spot. Ĩĩ. Njĩraga andũ aya atĩrĩrĩ, I'm an investor. Ndĩrona tũkũ thĩinĩ wa social media mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa mũmemerekia ũmwe wa hau gatene gũtrendia akĩendia viazi Matumbĩ. karai na matumbĩ viazi karai ndona twerwo atĩrĩrĩ andũ aya a media ingĩ matikoragwo na mĩtwe mĩega tondũ Aha, aha. moyo kũrĩa Ehe. kũgũra ngari njega Yes. no mati investaga No rĩu ehe. Ĩĩ. Eh. Niĩ nĩ ngoragwo na mũtwe mwega. Na gĩthũngũ nĩ kuga atĩa? I have a good head. Mũkĩndora ũguo niĩ rĩ I'm an investor. Na ũririkane he mũndũ waugire ũirũ ũkũra ũrĩaga werũ. Ĩĩ. Na aca tiguo augire tiga kuga ĩĩ. Werũ ũrĩaga ũirũ. Augire atĩrĩrĩ, werũ ũrĩaga ũirũ. Ĩĩ. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa warĩ rĩrĩa wĩna mbuĩ ciyũrĩte mũtwe rĩ, Ĩĩ. ũcio nĩguo werũ rĩ. Ĩĩ. Ũrĩaga kĩrĩa wa invest hĩndĩ ĩrĩa Wĩna warĩ njuĩrĩ njirũ. mũndũ mũnini wĩna njuĩrĩ njirũ. Cũthĩrĩria. Ici nĩ ici nĩ iria cia gũthumbũra andũ. Ah, Rĩu rĩ, nĩ nyambĩtie kũrĩa rĩu werũ ũyũ rĩ nyambĩtie kũrĩa kĩrĩa ndĩigire. Ũngĩona mbui iratarĩka ti mbuĩ tondũ njuĩrĩ kĩongo ndĩtarĩkaga. Njuĩrĩ ndĩtarĩkaga ũngĩona mũndũ Ũkũranjia atarĩ producer zoom. acha kamera ndĩnginya haha ũguo. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ndĩrenda kuga atĩrĩ barothi. Ĩĩ. Eh, mũndũ ainvestaga Yes. hĩndĩ ĩrĩa e mũnini Ĩĩ. nĩgetha thutha-inĩ rĩ Ĩĩ. agateithĩka. Ĩĩ. Na principle ĩmwe ya mbeca rĩ, he mũndũ augire atĩrĩrĩ, mbeca cikwĩraga o ũndũ ũmwe tu. Ĩĩ. Kaũndũ very simple. Save me now, I will save you later. Yes. Wanyita? Atĩ ũni save ũmũthĩ, ngagũ save rũciũ. Ĩĩ. Nĩwona ndekeno wĩna hinya wa nĩwona ũguo wĩna hinya wa gũthoma, wĩna hinya wa kuma ũgathiĩ harĩa hangĩ ũguo. Kĩrĩa wĩna kĩo rĩ, ta save wega ĩ, tondũ thutha-inĩ nacio rĩ, nĩ cigagũ save. Ĩĩ. Na gũ save kũu rĩ, Ĩĩ. to kwaga gũtwara bengi. Yes. To kwaga woe ũgũre gatĩri haha ĩ, wĩ save kĩndũ haha ĩ, tondũ mĩaka nĩ ĩroka. Rĩu kwĩna andũ monana ta matagakũra by the way. Ah. Kwĩna andũ monana ta matagakũra by the way. Nona 1992 mathuranire na nĩ meragwo 2030 na me 92 magĩthurana na mũthenya hĩndĩ ĩyo nĩ voters 1992 ũrĩa watongoretie arĩ ũ Eh. arĩ Moi nĩ arĩ na kura cigana Eh. arĩ na kura milioni 1 Haya. na ngiri magana anga ndiũĩ kana magana maigana ũna hau igũrũ. Ĩĩ. Ũcio nĩwe watongoretie na ũmũthĩ ũyũ rĩ Ĩĩ. kĩu tũrathirire rĩ Ĩĩ. he ũrĩa watongoretie rĩ Ĩĩ. arĩ na 9. Amba ũtige. Ũtige. Ĩĩ, ũnyite ĩno. Ĩĩ. Ũnyite gaka. Ehe, ehe. Eh, muthikĩrĩria barothi Nyahurũra thimũ nĩ a serious investor na nĩ gũkinyaga handũ he thimũ ũngĩona wone ĩno ndũkwaga kuoya nĩkĩo amba gũthiĩ ngũtarĩrie nguga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mbeca cioka rĩ cikũragio ũndũ ũmwe mũhũthũ mũno cikwĩraga ũndũ ũmwe tu, save me now, I will save you tomorrow. Wona waigithio ũmũthĩ mbeca icio kana kĩrĩa wagũra matukũ ma thutha-inĩ nĩcio cigagũteithia. Mũthuri mũrata akwerĩte kũrwara handũ na nĩ mũkũrũ akaremwo nĩ gũthiĩ na mbere, anyitirwo kaburoti kamwe twĩrĩ akĩendia agĩcoka raini na agĩthondekwo. Karibu sana. Wonete thimũ ya customer rĩ. Yes. Ndũĩ kaba Eh, show. Na nĩ maendaga mea tondũ rĩrĩ tarĩu niĩ Ĩĩ. nĩ manjĩtia map no njeteire tume mĩtambo-inĩ. Ĩĩ. We ũramba kũndigĩra microphone. Yes. Where is your Oh, gadget? nĩ yaku. Okay, okay. Yakwa ĩrĩ haha. Ĩ haha ũguo. Rĩu ũngĩona customer rĩ, nyambaga kwaria nake, ũgaciraga macio mangĩ. Ĩĩ. Koguo rĩu nĩ ndamenya andũ marerora wega na nĩ marona nginya kũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Nĩguo. Rĩu no mũndũ akiugire rĩu. Yes. Rĩu nĩ ndĩramenya kaheho nĩ kambia kũmũgia, ona mũkũigua mbia gwĩka atĩ gwathimũra. Hatirĩ thĩna. Hatirĩ thĩna. Ndĩramenya thaici ũrĩa ũraigua. Hatirĩ thĩna. Ĩĩ, ũnini ũrĩ njacĩ barũthi. Ũnini ũrĩ njacĩ. Ĩĩ, ũnini nĩ mwega mũno. Twaiganaga o tawe, na twahanaga o tawe. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Yes. Mũndũ ũrenda mabu rĩ, ngũmwĩra kĩndũ kĩmwe tu, atĩ ũmũthĩ nĩ ũgwĩtia mabu. Yes. But remember, gwĩtia mabu ti kuga nĩ wagũra. Ĩĩ. Nona wetie mabu, na akorwo nĩ ũrenda hũra thimũ. Njĩraga mũndũ it is always good to call. Sure. Ta rĩu Ann tũraririe nake, tũraria ndagĩka o cigana ũna, na arona need ya kũgũra. Wow. Nĩ wanyita? Yes. Koguo wona wetia mabu, actually I would have ona ngũ prefer wambe rĩrĩ, ona ũtatĩtie mabu rĩ, hũra ingĩre, hũra thimũ twaranĩrie. Nĩgetha ngĩgũtũmĩra mabu nyambe ngũhe bata wa kũgũra project ĩno. Ona no ũtũme mbeca immediately ũcoke ũcarie by the That is way. it. Yes. Tondũ ndeto icio ũraigua tũgĩkũhe haha, ona ũngĩtũma na thaa ici wĩre mũndũ waku oke ona tũtarĩ ho. Twĩna nginya pin. Ũroka nginya o harĩa ũrĩ. Twĩna pin ya gũkũrehe kũndũ kũrĩkũ? Ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, turn right, turn left, ĩgacoka ĩgakwĩra go 8 kilometers, turn left, see Eden Estate. Bas. Ũkaingĩra ũgakorwo wĩ thĩinĩ. Yes. Rĩu koguo rĩ, ngũkwĩra ũndũ ũmwe, namba ĩ haha 0798008008. Ũndũ ũmwe niĩ ngũkwĩra atĩ he hĩndĩ ũgatũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa project ĩno. Yes. Wehũgũra ũguo ũkona city ĩkũng'etheire ũguo, ũkona mĩako na manyũmba mangĩ maigana kũndũ kũhana baranja, ũkera Ngai nĩ niĩ ndagũrire haha nja wa city. Nĩ mũĩ twendagĩrio mirioni 2. Yes. Ĩ nĩ mũĩ nĩ tuonaga i nyingĩ. Hĩndĩ ĩyo wĩrĩtwo nĩ mũndũ ũmwenderie ũkamwĩra hau ndingĩendia. Hau ndingĩendia. Ingĩendia Nĩ ta rĩu mũndũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, no ithuĩ twĩna twĩ gũkũ twĩ ground. Na nĩ wamenya niĩ nĩ niĩ investor number 1. Gũkũ gũtirĩ mũndũ wĩna mburoti nyingĩ kũngĩra gũkũ. Yes. Gũtirĩ mũndũ wĩna nyingĩ Ona kũngĩra. andũ arĩa matũgũthaga challenge Ĩĩ, ona matũgũthaga matingĩhota. challenge. Gũkũ gũtirĩ mũndũ wĩna nyingĩ kũngĩra. Ona nĩ gũtirĩ mũndũ ũnginyĩrĩte. Ciakwa nĩ 5. Barũthi nĩwe investor Number two. number 2. Tondũ Na ũrĩa mburoti 3. Ĩĩ, tondũ investor wa gatatũ nĩwe wĩna mburoti 2. Andũ aingĩ Yes. nĩ magũrĩte mburoti 2 2. Gũtirĩ ũroneka ũngĩ ũngĩ ni challenge. Na mangĩ ni challenge no Hote ahũthũ we. Ĩĩ. Queen Esther rĩ. Orĩire kũ? Nĩ mũthĩga-inĩ? Queen Esther rĩ. Ndĩreciria rĩu nĩ ndagĩtarĩ na nĩ wakiri. Rĩu akorwo ici ena cira igoti-inĩ. Nĩ interpreter. Athire rĩu gwĩ client wake. Nĩ interpreter bado. Mũtimwĩtaga mũkamwĩra kana tũkinyire gũkũ. Mũkamwĩra tũkinyire Arabu bũrũri nĩ mwega. tũrarĩ break nene. Oh, ĩĩ, by the No, nĩ way. tũracokereirie Rĩu nĩ Friday. tũracokereirie by the way. Inyuĩ mũroria kana ndabutirwo, ndibutĩtwo, nĩ ndĩracokirio wĩra. Nĩ ndĩracokirio wĩra by the way. Ndũkanabute rĩngĩ mũndũ. Ndingĩtĩkĩra. Ma ndũkanabute rĩngĩ. Watũmĩte nginya andũ- Ithuĩ tuona. Nitume kwa hii namba. Ũratũmĩte nginya andũ marigwo mauge atĩrĩrĩ, ma ndarĩ ũru na mũndũ rĩ, ũramũbutĩra kĩ rĩu ma? Mariguĩte nginya ihoru. Maiguĩte nginya ihoru. No ndĩkũ ndirĩ na ũru, nĩ kũharĩria ndĩraharagĩria project ĩno mũrona haha. Ĩno nĩwona ĩno ndĩraringa ũguo? Ellen Estate. Yes. Ĩno nĩyo ndĩraharagĩria. Na nĩnjũĩ nginya producer rĩ, no agarũre kamera ũguo amonie bara ĩyo ũguo ĩhana, na mwena ũyũ ũngĩ wothe ũguo. Yes. Amonie ũguo mambe mone, monie gate-inĩ wega ũguo. Nĩgetha andũ mambe magĩe na a clear vision. Yes. Ya kĩrĩa twaria ũhoro wakĩo. Oh yes. Yes. Rĩu koguo ona matandeci marakio tũrĩ o gũkũ. Marathiĩ na mbere gwakana by the way. Marakio tũrĩ o gũkũ. No marakana. Na rĩu kwanza nĩwona nĩ maingĩhĩte tondũ mĩako no ĩraingĩha. Na by the way barũthi rĩ. Ndĩrenda ũrore harĩa, ũrore harĩa ũguo, harĩa harĩa ũguo. Na by the way ndĩreciria atĩrĩrĩ, tondũ bara ĩrĩa ya kũingĩra Konza nĩ ĩrahingũrirwo mwena ũrĩa ũngĩ, nĩ hingũre? Mwena ũrĩa ũngĩ rĩ. Oh. Nĩwona nĩ hingũre? Ĩĩ nĩ hingũre. Ala. Rĩu ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno nĩ ĩrĩa tigana haha harakana. Ĩrĩa kũrĩa nĩkuo face. Na hau hakĩtwo, nĩwona haha he matawa maya? Ĩ haha nĩho hena Christ University, either of this building nĩho Christ University. Yes. Rĩu nĩ yambĩtie gũ take shape Na by atĩ the way nĩ rĩ, bara. Nĩwona andũ acio mekũhũnaga Eh. nĩ marona tondũ karĩma karĩa tũkũmera rũgiri rũrĩa rwĩkĩrĩtwo rĩ Ĩĩ. rũu nĩ rweherie haha by the way. Ĩĩ, haha nĩ Tũrĩ- heherie. tũrĩ favored. Ĩ haha Haha nĩ haha nĩ heherie. heherie. No rũgacoka rũkoerera kuma hau. Rũkoerera kuma haha ũguo gũthiĩ na Rũgathiĩ mbere ũguo. kũu nĩ mamenyaga nĩ matũtigĩrie Ĩĩ. handũ Ĩĩ. harĩa tũrenagĩria andũ kũrĩa Konza thĩinĩ ũrĩa ũkĩhana. Ĩĩ. Yes. Rĩu ina rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ andũ a Ngai tondũ ine nĩ marona nĩwona nginya hau ũguo rĩu mũrona hau ũguo mũrona hau ũguo nĩ mũrona he mwena ũmwe wĩna karĩma rũu nĩ rũgiri rũitĩtwo tĩri nĩgetha mũtikone thĩinĩ no mwena witũ rĩ ũkĩrĩ mwega mĩaka ĩyo mũrona ĩ Konza thĩinĩ by the way ũguo mũrona ĩ kũrĩa Konza thĩinĩ. That is it. Nĩ ũndũ wa Ngai. Rĩu rĩ Yes. tũkũrĩkĩria hau. Ehe. We kĩrĩa ũgwĩka nĩ kuoya namba ya thimũ 0798 008 008 kana ya Mr. Maina 0720 203 721, tũkore inbox tũcire. Na thengiũ kũrĩ arĩa maretia mabu, wetia mabu please ũkahũra nĩgetha twaranĩrie, na niĩ nĩ njũĩ atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ũgakena. Na ti mĩthenya mĩingĩ. Ĩĩ. Reke ngwĩre. Kahinda gatarĩ haraya. No no ũgũre mburoti handũ. Arabu rĩu tiga ũguo, ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ mũndũ agũra Konza rĩ, ndeto cia Konza ikĩario rĩ, nĩ ũthikagĩrĩria. Ĩĩ, ndeto cia Konza ikĩario rĩ, nĩ ũcangagĩra. Tau niĩ mwenyewe rĩ, niĩ rĩu ikara gĩikaro gĩa thuri, makĩrana rĩrĩ, ũrĩa Konza ĩkũrĩte. No niĩ ngamenya inyuĩ mũtiramenya, niĩ nĩ imba hau ũguo. Na cikario mũno, gwatuĩka nĩ ĩrahingũrwo na kũrĩa. Rĩu ũraigua nĩ magĩcira ona he investor ũkire hau ũrakire ngĩti thako ũkamenya mũtiũĩ nĩ niĩ. Ah, mũtiũĩ nĩ niĩ inyuĩ. Inyuĩ mũtiũĩ nĩ niĩ inyuĩ. Ĩĩ, ũguo nĩguo gũthiaga. Rĩrĩa andũ mararia ndeto rĩ, nawe ũgakorwo wĩ part ya kũndũ kũrĩkũ? That is it. Nĩ tondũ gũcira na andũ ũkiuga ũhoro wa Mũthaiga, no he mũndũ wĩ hau Mũthaiga. Yes. Na gũkorwo wĩ investor number 1 na niĩ gũkorwo ndĩ investor number 2 rĩ, kwĩna kaũndũ karoka ũngĩrora twĩkĩrĩte ũndũ ũmwe, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twĩkĩrĩte ũndũ ũmwe. Na gũtirĩ werire ũrĩa ũngĩ akiuma. Ona nginya mbica icio. Nĩ ũhoro mũndũ reciria nĩ gũbanga tũngĩ. Ta makao no icirĩ gũbanga. Tofauti nĩ kĩndũ kĩmwe tu no bei. Ĩtũ niĩ ndikĩgũraga Nairobi ya kĩanda. Thiaga ngũraga harĩa kĩrĩa Sarit na kĩrĩa na Westgate na kĩrĩa. Kĩũria nĩ kĩmwe. Nĩkĩ tũtarĩ twacemania? Akorwo gũraga kũu tũthiĩte gũcemania. Niĩ ngũraga nduka ĩtagwo Almond. Ngũraga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ marathiĩ gathabarĩ kamwe rĩ, makoragwo na so many things in common. Yeah, sure. Na mũngĩaga gũkorwo mwĩ kĩndũ kĩmwe rĩ, mũtingĩhota gũtwarana. That's true. Koguo nĩ kuga ona maroho maitũ tũrathiĩ o raini ĩmwe, tũrathiĩ o raini ĩmwe ũguo. Na macio mothe tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wamo. Yes. Koguo we ũkwenda map rĩ, ya gũkũ Eden rĩ, ũhũre barothi na 0798 008 008 0798 008 008. Yakwa nĩ 0720 203 721. Na inyuĩ mũrauga ĩhĩ nĩ mwatũkenia mũno rĩ, to kũmũkenia, ũgũre nginya mburoti ũkene maita 10. That is it. Ũgũre ũmũthĩ, nona gũkũ? Ona rĩngĩ handũ ha kũiga insurance ingĩ cigagwo atĩ weterere mĩaka 10 kama cua nĩgetha ũrĩhagĩrwo kĩna kĩna rĩ. Ona ũngĩkĩgũra mburoti gũkũ. Ĩno ĩkĩrĩte cio. Ũgũre mburoti gũkũ weterere mĩaka 10 wone nĩkĩ gũgathiĩ na mbere. Ũngĩkĩgũra weterere mĩaka ĩyo ĩrĩ wone nĩkĩ gĩgathiĩ na mbere. We. Rĩu rĩ. Kũhana ũguo. Na ndikana marona nĩ kũkorogera nginya thĩ. No, producer no amonirie muonie nĩ gũkorogera nginya gũkũ. Ona ngũkũ ĩngĩhuria ndĩngĩingĩra. Yes. No ĩkorirwo ngũkũ ĩyo ĩna rĩrĩ, ĩna kĩbindo. Ĩkorwo ndwara ciao cihana cia cabo. Ĩni. Huria ũguo. Yes. Na kaĩ barothi gũkũ nĩ tũkĩhũthĩrĩte mbeca nyingĩ. Reke andũ a Ngai magĩikare makenete. That is it. Koguo gate nĩ weno. Nĩ weno haha. Gate ndio hii. Ena kuo. Na mwandĩki wake nĩ egũbatara andĩke mburaki itingĩranaga na mburu. Nĩ wega ndĩmabundithagia ũhoro wa kana nĩ njĩkĩte printing. Ndona acitemete we. Nĩ atemete wega, no nĩ ekire white. Oh, no nĩ ingiuga atĩrĩ, handũ ha gwĩkĩra white rĩ, ekĩre white gũkũ thĩinĩ. Gũkũ, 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 gũkũ. Well, ndigũkĩrega ĩ, ũngĩrora white ĩrĩa nĩ blendete wega ĩrĩa ĩigĩrĩirwo Maryland. Wanyita? No nĩ acitemete ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ acitemete wega biũ. Rĩu angĩũka ekĩre kahoiti rĩ, nĩ irĩonekaga nginya ũtukũ. Nĩgetha mũndũ angĩgoka haha ũtukũ, akuone wega Eden Estate Konza akamenya ndorĩte. Oh yes. Ĩĩ. Na tondu kwina andu angi baruthi Ĩĩ. ona monete maugaga atiriri, "Ah, rora rũthingo nĩ rwa mbaũ, nĩ rwa mbaũ." Hatirĩ mbaũ. Oro. Kũrĩ andũ maugaga maũndũ I maingĩ. know, ĩĩ. Yes. Rũrũ nĩ rwa ihiga rũu. Na makaririkana taito ciĩ tayari. Oh, ĩĩ. Ĩĩ, Wona wagũra makaririkana. rĩ, tũragwĩtĩkĩria nginya wambie waiga deposit, wambie gwaka waiga deposit. Ĩĩ. Ĩĩ. Makaririkana taito ici ciothe nĩ cia gũkũ, ti cia Dominion, cia Dominion nĩ twamuonirie na ikĩhoerwo, ici nĩ cia Eden Estate Court. Na by the way, Ĩĩ. nĩ Monica. Ĩĩ. Ndĩramwĩrire ndĩraũria Monica, ĩĩ, title nĩ ĩragũkinyĩire ya Dominion. Aranjĩra ti nginyu ĩ, no ndĩna tracking number, nĩ njĩra yahota gwakinya rũciũ thutha wa ndagĩka 5. Arahũra mbica arandũmĩra, anjĩra nĩ yarehwo nyũmba ĩno, nĩ ĩrakinyire. Haya, ya Na nginya nake Dominion. ũmenye no aratuĩka investor kũndũ kũrĩkũ? Ĩ gũkũ. O gũkũ. Na nĩ wega tũmere atĩrĩrĩ, nao andũ a Dominion, Investors Day nĩ tarĩki 24 na inya. April. Bas. 24th of April 2024 nĩho tũgakorwo na Investors Day kũrĩa mwena wa Dominion City Konza. Very good. Andũ mambie kwĩbanga, na koguo ũmenye one week before rĩ, nĩho tũhingagĩra deadline. Koguo ũngĩcoka 24 na thutha rĩ, nĩwona nĩ kĩndũ mweri 17, deadline ĩyo nĩũgũkorwo hau mweri 17, mũndũ akorwo atũmĩte mũndũ ũrĩa ũgathiĩ kũmũrũgamĩrĩra that day. Yes. Good. Tũkũrĩkĩria hau. Namba ya thimũ nĩ 0798008008 kana 0720203724. No, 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 no. 0720203721. Oh, nĩ 24 ya Rĩu nĩ heho ya ĩra- rĩu Dominion. nĩ heho ĩrakũrĩa Eh, rĩu. 24 ya Dominion ngwĩciria hakiri ciĩka ũrĩa. Nĩ heho ĩrakũrĩa rĩu we. Ngwĩciria nĩ ingĩrire rĩrĩ. Niĩ ndĩ sawa. Rĩrĩ. Niĩ ndĩ Yakwa nĩ sawa. 0720 203 721. Ya Farouk nĩ 0798 008 008. Na please, wona wetia map haraka sana, ũkamenya nĩ waiga deposit, tondũ reke ngwĩre Farouk, haha tũtikũigĩra andũ, reke Rĩu naigua ngwĩre. mũndũ woria nitume kwa hii namba. Nĩ sawa, tuma. Tũtikũigĩra mũndũ broti cia Eden Estate. Actually, reke tuge atĩrĩrĩ, ukimaliza siku 2 hujatuma, inabidi tunaipeana. Bas. Roho safi. Ĩhĩmba tutikadina tutikatũme mũndũ ũngĩ age chance, nawe rĩngĩ ndũgĩtuĩte itua rĩrĩa rĩagĩrĩire kana kaida ũguo. Ningĩ mwatuona ũguo, tondũ aigua akiuga ndĩaigua heho, ũyũ nĩ mũriũ na ithe. Na ithe ndaraigua heho, mũriũ nĩ araigua heho nĩ kũrĩaga Cerelac. Yes, mũthuri no menya wa ngwacĩ na ndũma. Yes. Anyway. Nĩguo kũrĩa mũtangamari mũtumia ũrĩa anjĩrire, anjĩrire, "We ndũrĩ mũkũrũ, tũrĩ a rika ithuĩ na mũirĩtu wakwa, githĩ na mwanake ti your first born rĩu we rĩu kĩrĩgwo rĩu nake ma atĩ mwanake ti first born waku." Hey. Kĩkiuga haithiru no wega tũtikũngũria ũguo wothe. Rĩu rĩ, mũgĩe na mahinda mega. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ haha. Asanteni sana, mũgĩe na Easter njega na mũgĩe na Easter ya kũigithia. Kristo akuĩte, nĩ egũcoka ariũke, aroriũkĩra ngoro-inĩ yaku. Na akĩriũka rĩ, no wega kũririkana atĩ kũriũka gwake gũkoragwo kwĩna significance cia kũriũka gwake nĩ nyingĩ mũno he mũkristiano, tondũ baida ya mũkristiano ndĩarĩ ya Kristo gũciarwo, baida yake yarĩ ya Kristo gũkua na kũriũka. In fact, angĩkua, angĩakuire age kũriũka, still harĩ na thĩna, no kũriũka gwake nĩ kuohoria mĩnyororo mĩingĩ thĩinĩ wa mũkristiano. Koguo nĩ wega gũikara ũkĩmenyaga ũguo, na hĩndĩ ĩyo mĩnyororo yatuĩkire nĩ yehera rĩ, there is freedom, na freedom ĩyo nĩyo ĩtũhete nginya wĩyathi ũcio wa kũhota kũigithagia, tũgaka kanyũmba kega, tũgaikara wega, tũgaikara tũrĩ andũ matarĩ na maũndũ maramagia, ũkamenyaga atĩ we wĩ mũhonu, ũkamenya we wĩ muohore, koguo no wega tũgĩkũngũĩra thigũkũ ĩno ya Easter, some of those tũtuĩke beneficiaries a freedom ĩrĩa Kristo okire kũrehe he mũkristiano. Ũguo ũkĩigithia, igithia na wendo ũcio mũnene wa Kristo wa kũmenya atĩ through that freedom rĩu nĩ tũhotaga gũthiĩ tũgeka maũndũ, kwĩna gĩ freedom tu gĩokire he mũkristiano gĩa kũhota gwĩka maũndũ macio atarĩ na pressure, atarĩ na stress, atarĩ na ũndũ ũcio wa kũmenya twĩna kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũkona mũciĩ ũcio wa matuĩ na gũtũra kuo, no nĩ tũrabatara gũikara wega gũkũ thĩ through freedom ĩyo ĩrehetwo nĩ Kristo ũrĩa ũkuĩte na ariũke, nĩgetha tũ benefit na ũndũ ũcio. Amen. Yes. So mũgĩe na mahinda mega, mbarikiwe sana na Andũ a Cerelac nĩ ma Na nĩ ngũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo kĩu watũhe. Ĩĩ. Rĩu ta ngũthiĩte hunjie. Tiga nĩ mathaa mathira rĩ, woka nona ko tũkwambĩtie ũguo tũkĩambĩrĩria tũngiuma na na kĩhunjio kĩmwe kĩega mũno. By the way rĩ, nĩ ũrathiĩ ũkĩte, thank you so much. Twacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ waku. Njoki James, thank you mũno makĩria. Elizabeth Wachira wa Moyo Bag ma Queen. Guido Ngwerecho, asanteni sana nyinyi wote. Nina Terry Nyakanyaka, thank you. Caroline Wayego, asante sana. Jacqueline Taylor, Jeremiah Kamau, kule mwana wa Qatar, Evangelist John K official, asante. Patience Boro, mdogo God's favorite, Rahab Mathenge, Tabitha Ndongo, Shix Kapienga, Kate Matindi, mdogo Dorokathi, Ruth Nyambura, Wairimo Ann, na arĩa angĩ othe mathondekeire mũthenya wa ũmũthĩ, asanteni sana. Kĩa bata nĩ mũigithie na mũtigĩrĩre atĩ ndũnahetũkwo nĩ gũkũ, tondũ gũkũ gwa kũhetũka itao inauma na nĩ ũgaturwo na ndikwenda. So make sure nĩ wehĩkahĩka, namba nĩ twakũhe, yũke inbox twaranĩrie. Bye bye, God bless you. Andũ a Dominion City Konza, taito nĩ iroimire Investors Day April 24. Koguo korwo submitĩte rĩtwa rĩa ũrĩa ũkenda oke. We. Ndwĩtĩke Gladys. We Gladys, we nĩ Gladys ũcio ũngĩ araigithirie ira ũrĩa ngwetire. Ehe. Rĩu we Gladys, we rĩ, toka inbox tũcire. You need this place like nobody else. Koguo rĩria tũcire. Good. Nina Nina wa moyo ndamwĩta maita maigana ni kwaria no naguo ndamwĩta Patience Boro, nĩ ndĩramenya wĩ Atlanta, ndirarega. Gatũcire. Kwanja wa mũyũ rĩ, ũmwĩke counseling. Ũmwĩke counseling. Ndaririkana. Ũmwĩke counseling tondũ ena maũndũ maingĩ mũno maramũgia. Maramũgia na ndingĩenda hatũkwo nĩ gũkũ. Ũmwarĩrie kahora ikinya gwa ikinya. Rĩu nĩ aroka Kenya mwaka ũyũ. Ĩĩ, ũmwarĩrie kahora ikinya gwa ikinya, ikinya gwa ikinya, ambe amenye bata wa Eden nĩ kĩ. Ĩĩ, ũmwĩke counseling wega tondũ nĩ njũĩ mũthuri. Niĩ nĩ ngũruta wĩra ũcio. Na matinemaga rĩu wa mũndũ ndangĩnema. Hapana, ũcio nĩ njũĩ nĩ ngũdeal nake. Good. Ũguo tugire thogora nĩ mirioni 2, mũndũ wa cash arĩhe na mĩeri 3, nake wa installment nĩ 2.1 million, arĩhe na mĩeri 6 with a deposit of 300,000. Na mbeca icio deposit rĩ, no ũhũrĩre barũthi, ũtũme thimũ-inĩ ciake, ũtũme thimũ-inĩ ciakwa, na ũkorwo wĩ safe. Na ũngĩkenda kũhũthĩra account, bado wetia no tũgũtũmĩra account nĩgetha nginya ĩkũhũthĩrie mũrigo. Right, bye bye, God bless you, asante Bye. sana.